The Truth Encounter Center CCI Dandora, under the stewardship of Reverend Kephas Karanja and Pastor Lucy Karanja, in conjunction with Daughters of the Kingdom, cordially invites you for a powerful ladies seminar themed A Kingdom Woman. Praise the Lord. This is for every daughter of the kingdom. We are inviting you to a very powerful meeting tagged the Kingdom Woman Seminar. This will be held on the 19th of November 2022 at the Christian Church International CCI Sanctuary Dandora from 10 a.m. all the way to 4 p.m. Ladies, I am really excited to welcome you to the Ladies Conference this year, which will be held on Saturday, the 19th of November. Powerful, anointed women, servants of God, loaded with wisdom and knowledge, will be in the house. We have anointed women that are coming to minister, like Dr. Emily from Nakuru. We have Reverend Damaris Kironzo from Makueni. And we have a singer, Rosemary Njagi. They are coming just to bless us and color this event. Remember, this power-packed Kingdom Women's Seminar is wholeheartedly and unconditionally open to all ladies. I welcome you all. Invite a friend to invite a friend. Come ready to learn, to pray, to be edified, and to be imparted. You can't afford to miss this. And remember all about a kingdom woman. God is within her. She will never fail. God will help her at break of day. God bless you, kingdom women, as you purpose to attend. Kingdom women, take it up. I'm a kingdom woman and I'll be there. I'm a kingdom woman and I'll be there. It will be a kingdom woman moment, for God is within her. She will not fall.
ndakwa bararia Mwathani tutire tungiuga atia muthenya wa umuthi ni tandu tu wa gwitikira tukorwo twi haha thini wa studio ya Barothi nigetha twarie na ngoro nyingi twarie na andu ingi Mwathani matuthikiriria andu makarutwo makirathimwo andu ingi marutite mawira muthamaki mahonete angi muthamaki andu marorete muthamaki macokete mucii ni turagutia ni tandu maigania maku no muthamaki ubangite Thursday no toro uguo ugite na mandiko maku Mwathani nduri wagomithania andu akura uguo toho no magomithanagia muthamaki hena gitumi na kiene tandu hena kire muthamaki ubangite tonye muthamaki hena kure tubangeire muthamaki nenda kwigocithio muthi nenda kwiyonekithania na njira maigania baba reke muthamaki wega waku Mwathani uria tagitarika uria utarie reke tha ciaku Mwathani reke thayo waku Mwathani ucere thiini wa riera riri na njira nene kuri nyumba turathikiriria muthamaki ria me mawira-ini uria muthamaki macokanirie handu hamwe nigetha matwirorere nigetha marathimwo aria muthamaki makoretwo muthamaki magiturumira na njira maigania Jehova tuhoya hinya waku na hinya wa roho waku mutheru wanjuko mahutie kuria guothe mari in the name of Jesus Christ muthamaki ria makuite ngoro reke ngoro ciao sigie na mwehoko kumwa muthi aria muthamaki marorite reke manjie kuhona ni tandu we ni wikaga muthamaki ni twakwirekeria muthenya umuthi baba tumbire ngoro ingi njeru Mwathani meciria maitu meruhie ni tandu muthamaki gutungana na hinya waku ni tandu muthamaki gukomenya makiria kuitukira mandiko maku Mwathani twamenya rira riri muthenya umuthi tiria kawaida twamenya muthamaki show muthenya umuthi ti ya kawaida tona ko muthamaki na show nyingi no muthamaki no ora mehaririirie na njira special heno riri muthamaki urenda gwika ni twagitagatha muthamaki wa thayo mwaki waku ucere ni turetike muthamaki umuthi kwina ndore yurie roho waku kwina muthamaki mekoratha nginya me nyumba-ini ciao ugite muthamaki eredadi na medadi na magagothi mucamanio tondu mandikitwo ni akoratha Mwathani awa me nyumba-ini cio na hema-ini ciao manjirie akoratha me kuria mari nginya andu makianjia kurigwo nikimareka ni tumia muthamaki kuria andu mekwiririo na hinya muru nginya wa mahoya andu mekwiririo nginya na hinya wa ugurio na cioneki cia mucio matu-ini agi muthamaki mekwanjia kuona maundu matari mona na maugurio agi muthamaki makomokire nginya kio kiao gina kiao menyi agi muthamaki mekwanjia nginya utaura thiomi na nginya kuhera andu kuhona ni tandu we ni wikaga Mwathani nduga tandu hinya mona ni kundu guku mwaki waku muthamaki no maigania awane twarehe mahinya mothe ma ngoma rungu rwa maguru maitu ni tumenya Satan ndakenaga hindi andu mararathimwo ndakenaga hindi andu marahonoka na hindi andu marakomenya Mwathani twa declare in the name of Jesus Christ o Lord mahinya mothe ma uchawi mahinya mothe mogo mahinya mothe ma masonic na Illuminati ni twarehe rungu rwa maguru maitu twatangatha ni matorie mirothe koretio kinyuma na muthenya umuthi magungu mothe mekombararitio thakame ciothe igititwo nigetha ndoku mahinyiririo Mwathani twarehe thakame icio rungu rwa maguru maitu ni twaria mwaki wako wawa twaria hinya wa thakame ya Jesu Kristo Mwathani twa declare umuthi ni muthenya wa mwanya umuthi ni muthenya wa mageno umuthi ni muthenya andu aku maragirio maithori ni twekwereka tugithi na mbere ari hamwe na ithuĩ na warie thiini witu tondu wikita ni ureka ni guthira mbere gwika thiini wa Jesu Kristo hoya ona twitikia amen amen amen. So karibuni sana aria hothe murarorera muri twacokia ngatho nyingi muno makiria santeni sana ni gutucagura muno makiria muthenya umuthi wa Thursday. It is another special day iria tucemanagia haha na twina agenda imwe gugutwara matu-ini ucio no guo ndu uria tweteirwo na twina maundu maingi muno tungikira riera-ini no ndu uria munene tungikira riera-ini ukenia Ngai gukuonia njira ya matu-ini niguo tugacokia ngatho nyingi muno kuri we wi Kenya na nyembe ndambure andu matwirораgira muno mari kuria Nyayo Estate na Feather Estate ici cirigainie na ithui maneiba Greenspan Nazra na Sociani Jacaranda niturikitie kumenya muri atwiroreria nene muno makiria andu akuria Kayole andu akuria Umoja Donholm niturikitie kumenya ati twina mafans ingi muno aria maturigiceirie ona tugitamburaga aria giothe aya maneiba ni afata muno makiria so tugacokia ngatho nyingi muno makiria na oho tucokerie ngatho andu aria mari kuria nja wa bururi diaspora kuma icigo ciothe na tuturi tuothe kuma kuria Gulf guthie nginya kuria Asia
guthie kuria Germany, guthie kuria Australia, guthie kuria Israel, guthie kuria Italy, guthie kuria Beijing, tuturi tuothe twa andu aria mari kuria nja wa bururi tugacokia ngatho nyingi muno makiria ni gutwenda Kenya yothe handu ya Roma kuma Mombasa guthie na Nyuki guthie na Ikipia guthie handu hothe turamukirwo andu a Nyandarua andu a kuria Kangari Kinyona Karinga Mununga andu a kuria Kigumo andu a kuria Mathare-ini andu a kuria Kaharati andu a kuria Makuyu andu a kuria Nyeri Kiamwathi kuria turareira na ngeithie na double madagitari mothe makuria PGH Nyeri Hospital ngambiriria na administrator wao na ko ndigirikana ritwa riake nyaratũkenirie muno ni andu menyihagia na njira nene muno makiria na mutumia ucio administrator wa PGH ya Nyeri tugucokeria ngatho muno ni gwitikiria twikire fund drive itu kou na ona aria turakorire ward 1 rirugamirire ward 1 sisters na aria angi othe ngaito marathime muno makiria ona gutwitikiria tuhoere arwaru a ward 1 wacokia ngatho nyingi muno makiria and uria turekire ni ratwikire successful within 1 hour, so we thank God for you na muthuri ucio ni njui ni mukenu muno makiria na Ngai arathime andu othe haria mari na haria hothe twiruragira ori nitukwendete muno. So thank you so much and karibu sana thini wa tabarira ya muthenya wa umuthi ari tariki 17 mweri wa November 2022 twatigia tabarira inya nigetha mwaka uyu thire iria tukorwo nacio haha riera-ini na umuthi turarikiriria haria twatigeire muthenya wa Thursday hituku na umuthi niguo andu mararia na thiomi umuthi niguo andu marihuri na roho today. Wow. This is a special show. Yes, this is a special. Ndio wana show igete eno. Tuthie thoko nayo. Tuthie thoko nayo. Tona nyingi muno. Tuthie thoko teno. Koguo mothe kuri andu mekuyurio na roho. Koguo mundu no eta family yake mayurio mari hamwe. Yes. Ginya we wonaga tatari possible. We urigagwo andu maragia na thiomi atia ni ku mundu athomaga. Yes. Kaibuku ria kiro ho mundu, you know. Bale farothi tukumuhuti mundu mari afati kumenyega uri thiomi. Nigetha at least nginya ukiyurio ri ndukuire tore andu mayona ona makiyurio urayurio na understanding na knowledge wabe understand you understand isi wahata kuyurio andu ramenya ni atia ona umenye fata wako yo. Oh my god ini umenye fata wako yurio niga ndugathie ku misuse kwaria na thiomi head dasi misuse aga ugekofagia ciele tutwana andu mararia na marataura utwathia tugicieragia ngari-ini tugitaura ngari-ini Jehova. That's so nice, but it's fun. Nita uko wira ngwiji ingi. Yes. Andu matoi. Imagine. Tu mariga guhika weka kai wamenyeire ku. Tito uri ona hende atona kesha. Ni nyendete kwaria na thiomi tugitaura. Na ndora tuguga. Ore ti uguhinguritie maitho. Tandora homo na fino athikagira mona ndungiwa tende yorio na thiomi ndirahota gwi control ati oketa studio ni oya ginya maya na maito makunywa tumwe iguru karigithia ni kore kuyuritio na roho kule self control. That's it. Oh. Yes. Wow. Leo ngetha angekaribishe Reverend na Rejo Eunice no tukuhutia hau ati jokere farothi kana no tuhene kindu on Saturday Women Conference Nijui Reverend ni utucokeria kiuria kiu I'm not even sure ka dika ni kurari gukana kurathi atia maybe Reverend ni egutu confirmira hau to nijuritio ni andu ingi muno makiria koguo ni egutu confirmira na aya atiri na ni John Delica says I'm on 3 days fasting we getera biari Farothi ndugigo kiria no meneki bade Mutire serious ya doa. I'm 100% sure. 90%. Muthi muru amenya hapa kiari. Ngucia twali tuonerere wo muthi. Hapo ndio twirorana. Turona gukuti muru jigwete akigweta. Guku gwitu. Uti muru jigwete akigweta kiu.
Blessed Jega, the last week of this month. Most likely. But, oh my God. What do I for the make it happen? Don't imagine clearly fast. Ino meta fatu kona na fasting ni kadhali. No, there is the fasting no farodi. No na tuyo kakurekereria show situ. Tuko na fasting hau. Oh yeah. Nigetha tukoro haria tugira ndu megutuma mabata maho mothe. Nigetha tukamahoya nginya. Tumarutithio mothe matumite. Tumabe fast. Tukamba go fast. Koguo ri thiku iria tugoka kumahoera ri. Yes. 3 days. Tukako to fast ite tuko ithatu. Kuo tukama notify yambia ri. Actually tugoka kurekereria fasting haha. Wow. Ego thi tondu ni yambiti. Gutiri mundu wira idea yari angana matiwe kwikiruta kiu kiagwetetwo na mari kirathi no kuri ndo sensitive haha tukweta kaundu mako mandikite na gwira ri Kenya Vegike go ahead miliciga no na haha kia mbere Dangerous Petite iri kuria mwana wa YouTube koguo no wigire kuria gwa Kenya Movies Channel ucarie Dangerous Petite thenema ĩrĩa ũratũire wetereire mũno makiria riu nĩrĩkĩtie kuingira kuria YouTube iretwo Dangerous Petite koguo ngiingira kuu ndijo ni ukumikora na no wega ukimirorere utigire no wa subscribe na no wa like na ututigire comment yaku hau no twende kumenya murutire witu wa wira no twende kumenya thenema citu raciona atia koguo no utige watwira hau koguo wingire kule YouTube ucarie Kenya Movies Channel na uki make sure no wa subscribe and of course ugitigire ni werorera na ndagũikeria link hau koguo no umihũthire orocio korore mwega good. Number 2, tukoretwo na emergency appeal ya andu aria we ni Kenya kwina ngaragu no Ngai narateithirie burero ira na tukoretwo tugicangithia not necessarily gucangithia kuhoya guikihoya kana ikaya kuri andu wendi mwega matuongerere kindu ya tuhote gukorwo tugithie kuhe andu irio na ndiramenyithio umuthi niguo deadline koguo aikorwo ndiraiguite ndumiriri umuthi niguo ndende kana let's say kiumia giki koguo by Monday ukorwo tumite kanyamu gaku kari ungienda tukaheane geta irio so far tuhotete kuongereria 245 target itu irari 350 koguo ni turabatara 105 iria ni pending na ukuhuthira na beno 0718 443333 0718 iyo ni namba itu ya reception kira giratumire tuhuthire yo nigetha kiria giothe kiraingira hau gitirahutania na kambuni na hanini ni tukumenya ni kia irio koguo 0718 443333 no umihure nigetha nginya confirm iraruta ritwa ririku na ni kuoyo ni madam Leto Patience 0718 443333 na wona twarikia muthenya wa Monday tukahota kugura irio icio ciothe tucoke tucigaire o guku nigetha itransportwo already citayari kuri andu aria hutu tondu bururi ni muhute muno makiria koguo 0718 443333 iyo ni namba iria kuhuthira twina 245 so far turenda 350 koguo twina less ya 105,000. God bless you. Na of course uge subscribe kwa Faruthi wa Thayo TV nigetha ukorwo uri umwe wa andu aria marakinyirwo ni ona taru show ta ya umuthi imagine mundu kumiss show yo mu imagine no gutire kindu kia tokiro ya show ira gukira ukore yumara ni connectaga makiria ni mane tuonete ciama cia andu makorire tu live merorera show na cia mahanikira no gutire kindu kiega aria bakora show teno i live bare ni jaga muno yes na Faruthi icio ino ti ya kawaida no igwa gikwira eka undu wa njuria no ko ndigo ndauke gweta ha mitambo-ini ndakwira ndaigwa njuria guthiaga atia na gutire kindu kiega ni ngena ni ngura gutire kindu kiega ta ndu Ngai confirmate na tu season Ngai araringa ciama muno season Ngai araringa ciama ona ingi utaramenya uria Ngai aringa na akaringa kabisa tarugo ndakinya handa kinya mundu ngira njira ati mundu wake turahoire mundu wa ora tikaire kanena muno na marecirigete kona karingi no of the prayer njira ati ni arahurire thimu na ruge sawa na ni ahikanirie tena mwegozi ndio woka kinyana ciana na woke wike na kengure reverend ndathire githura ire muwe tugiciria guthie live handu gathie tuguteithia muthuri wetagwo Steven akomete thibitari ngiciria guthie live nona ni Facebook andu aria mokire hau ri already ari ni matete andu wao kiuria iko kiari githomo kinene ndugu iko wena andu ta 20 matete andu wao ugu kena kaundu kau muno na ni twira kiria gitumaga andu more na turucuthirio andu ci muno na no wega muno andu mamenya mayuri na roho andu nginya ni marathaga
nä wega andå mamenye å guo tondå hingo ciothe andå maiyåragio na roho nä marathaga gå tiagaga å rathi in the Bible tondå nä ngå proof å ndå å cio Ũtanaingĩra hau tondũ rĩrĩa waingĩra tũthiaga tũingĩrĩte ũguo-rĩ. Cokia kĩũria kĩu kĩa Saturday kĩa ũndũ ũrĩa kĩga mũthenya wa Saturday kũrĩa kanitha-inĩ. Yes. So na bona Saturday nĩ gũkarĩo. Na mĩako na andũ aingĩ mũno magoka nĩ gũkarĩo na arabu kwĩna ageni metĩtwo na nĩ we nĩ ũkĩũndũ ũngĩta mũgeni arabu ukimwira Ngai arokũrathima na mũndũ ũcio tarĩu tangĩ maumĩte Sultan Hamud angĩ maumĩte ta Dr. Emily aumĩte a Naikuru na angĩ magĩũkĩte ndũngĩmũtwara oro ũguo na Kitui. By the Kitui at least mũndũ ũcio no ko ndũramũrĩha rĩ no wega kũmũ appreciate ũrĩa eka tondũ no mwĩtire na no mũ invite nĩ tũrĩa rĩngĩ ũngĩta ta mũini Gĩmwe nĩ thengio na no mwĩtire koguo no wega so nĩ gakona appreciate tũka appreciate handũ harĩa na andũ nĩ makarĩa so koguo andũ nĩ marutaga mbeca actually marutaga mbeca so ũngĩkorwo na mũrigo rĩ all right. Good. Koguo nĩ Saturday kũrĩa kanitha-inĩ wa CCI Dandora. Na nĩ amaroka nĩ ladies, nĩ couples, nĩ singles. Nĩ ladies. Or ladies. Two women. Koguo ladies nĩ mũndũ wothe. Ladies nĩ mũirĩtu wothe, dada wothe, kana wĩ mũtumia, wĩ mũhiku, ndũrĩ mũhiku, wĩ single, wĩ na mũndũ, ndũrĩ mũndũ, ndũrenda kũgĩa mũndũ, wĩ na mũndũ ndũhikĩte. Acio othe. Nĩ mũthenya wao. Naguo witũ nĩ ũroka. Mũthenya witũ wĩho nĩ ũroka andũ arĩa twĩ na andũ nĩ ũroka arĩa matarĩ andũ ona nyo ũroka get ready for that one. Yes. Couples na singles. Yes. Na bũrũri no nĩ ũkamaka singles ũkaga nginya space na singles nĩ magoka othe singles both sides nginya space single both sides nĩ meja wa bũrũri na arume singles please mwetu gũtania seminar ya singles arume mũgoka kwĩna wagi wa arume kwĩna ũnyihu wa arume Kenya and it's so serious arabu arume matiaragia guo ndũngĩmenya mũndũ ũrũme nĩ ũrĩkũ single rĩu no thiĩ ũkĩrora ũrĩa ũtarĩ gĩcũhĩ na rĩu kwanja hau nĩ ndetirike kũhota kũmenya kwanja rĩu bũrũri ũngĩ ũmenya rĩu wetha ici kwanja kwandĩkĩrwo text ndikangwĩra wa Nyambura mbĩa gwĩkĩra ona kũrĩ Ken engagement amenye kĩrĩa rĩu kwanja nĩ nĩkĩo ngũcimata tekaga serious ica ikuhĩ wa Nyambura horo wĩcirie at least mwĩkĩre kĩu gĩa kĩrĩa nĩgetha tondũ ahota kuona tatarĩ gĩcũhĩ na metau ningĩ akwa tau ici nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ kĩnyihire tondũ hĩndĩ njĩrĩte gũthiĩ itarĩ nakĩo atĩ nĩ marahĩtanĩrie andũ mahĩtania mũndũ agĩcomoraga atĩ ndũri wa dada gĩcomoragwo rĩ gateo te ndigagĩkĩra rĩngĩ gĩkĩ na twĩmera atĩrĩrĩ ciugo iria andũ maragia mahĩtania ũrĩa ci affectaga mũtũrĩre wanyu wa kĩhiko. Yes. Gũrika hĩndĩ Archbishop ndamũhũrĩra rĩera-inĩ akĩgweta atĩ ũrĩa twaragia ciugo cia rũna no ndigakwenda rĩngĩ bũrũri ndigire ndĩrĩ Facebook ndathikĩra mwana tarĩ jokes ona ko tũmũndũ mũcio tũraria marona tarĩ jokes na ndĩuga gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩrĩa ũragweta atĩ andũ mũtumia ũmwe atindagĩtwo nĩ mũirĩtu ũmwe atindagĩtwo na mamu wewe wĩ mũndũ wa barabara kĩhũthĩre kĩo kĩhũthagĩra wĩ mũmaraya rũrĩ hĩndĩ ndarĩ ona na mũndũrũme no mamuoe atĩa so augire Mwathani niĩ ndahoya ũgeka kĩũndũ kĩmwe mami akamenya ndĩrĩ virgin we ũgeka kĩũndũ kĩmwe we Ngai ũgeka tu kĩũndũ mamu akamenya ndirĩ ndorũra na mĩ ahikire ahika-rĩ mũthuri no aremirwo gwathi kwa ndagĩtarĩ rĩ gwĩtuĩka atĩ hymen yake nĩ very strong ndĩngĩ-break ora ũguo mĩaka rothi ndiuga mĩaka ĩrĩ mena mũthuri ndarĩ ahota mĩaka ndĩarĩ horo ndikũigĩra barothi mĩaka ĩrĩ nginya mũthuri akĩmũingata thikũ 700 ma kĩndũ mũthuri akĩingata mũtumia na akĩhikia mũtumia ũngĩ tondũ nĩ aremwo nginya ndagĩtarĩ kĩmwĩra haha nĩ ũrabatara hinya makĩria ũrĩa gĩa mũkombero na mihogo na andũ na akĩhika kũngĩ brother agĩthiĩ mĩeri igana maboci rũbathie fasting ya ndukũ ithatũ mamu ndakĩmenyire kĩmena ndetĩkia ndwarĩ mũmaraya kiugo kĩrĩa aririe nĩkĩo kĩamuohete augĩte Ngai ũgĩka kĩũndũ ũkamenyekana ciugo iria waragia ira bũrũthi rĩngĩ angĩrĩria rĩ he mũindian ũrokĩte mũindian mũislamu kanitha
Ndani basi adabu kana. Aitetie njira kana. Kuria mai na mutumia wake mwana kiria ru aikahe kuria aragikara ariheirwo mukawa ru he mwiritu akanitha ruta wira mukawa uriku arona mundu mukawa ini aroka agikara na stress akiriko ka mundu white man akoragwo na stress akora muthenya mbere kore na stress wakire na stress ario ku mukawa ini ucio gatatu na stress ku ikimunia can I talk to you please? Yes. Kimuria tene how I look stressed. What is happening? Akimutaria kimwira kimurore kuna murimu gitende kironda kia hoguo afuda yake ibite gasi na gereti guthie thibitari kaheo dawa gathondeko ndahonaga ruginya cine cigene cimuri hagira kundu kuu ayo bikare kundu kuu na ruri na ena ruru ingi muno kuu ni karikara atia akimwira tiriri I know my pastor can pray for God to heal you. Will you allow me to take to my pastor? Muiritu wa wira ni karagona kwa todo maha kana mani hariri kana muiritu wa wira akimura will you allow me? Why not? No ibona muithiramu ndoikiria why not? Enomenya uyu ni waru athire kuhoya munene muiritu wa heorotha amurehe maroya gari maroka ginya kanithaini bahati njegari maragora ndina ndere na okundu kuria ndera gikanithaini kahoya nao marakinya ona ndu murogana muthuri na mutumia moka njirania Muiritu wa thoma guku Muiritu thoma kanithaini unaona ni atararia ni amuhunjiria kundu kuria na riko mawi hau no hunjirie mundu mwire okerore cio ino thaici togo muiritu cio rekire imagine kana wira ginya neighbor kana haria murutaga wira athikirie cio ino aigue mundu muria turaria haha eno mena kumurehera murehire togira office na kera kinjira ajira Muslim but I know Isa performs miracles. Demura repeat again, come again there. And Isa neo in perform miracles. Demura, do you believe that? Yes, that's why I'm here. Do you believe in miracles? I'm a Muslim, but I believe in miracles. I know Isa. Okay, sawa. Tuteremke gota, twende pale. Ndagikinyaga hare na iratu. No ginya rite. Mwaki uri uragurire my brother. Things are coming out. Things are coming out. Feel them, they're coming out. They're coming out. Then gasi aje kuma, aje kweruruka kigasi. Tukiri go, oh man, now I'm lighter. Thank you, I'm lighter now. Go your way. My Jesus has healed you. Hey. So I'm talking of yesterday. Na by the way, ndari go nigetha aikowe hana hena murimo bado kugi. Tugithie na mbere kwereria maundu ma turari mama hoya na ohoro wa kwaria kuhoya in spirit. Na horo uri ufati ginya kwaria na thino ufati ginya kuri na thiomi. Etekeria Ngai. Ginya murimo wothe ukugite ni guthira. Henda ndoragenire muthenya wa ira baro. Dando cero tire kiroto. Na kiroto kira rotire ri arotire ekirito indo guku. Indo iria ciekera guku cia mirimo guku momero no me kuma hau thauti yake kero na kena murimo wa momero so sita akihura thimo kijira agithikeria tukihoya o to ure athikeria haho na agitekia tigeni aramuhonia eno mwe to hoya ajire gutahika njuri akijire gutahika njuri ciumite momero rukiri na tire njuri cio kire momero ciingiriria eno me atahika njuri ndino cio no guthiro athirire meaning njuri e waturite momero so who knows. Maybe kuna kiondo gikuhete na nikio Ngai akurehe haha ngora frothi show ya umuthi ti ya kawaida kuna ndigi muno mekuhona kuna ndigi muno mekuohorwo to henda ndaturite okagathikiria show citu ati tweka ati na kio tentura hora fibrosis muno na imugiete ginya cyst irari thino nda yake agitekia ti gukora hoyo kinyita tigetikio kiri kikohona yathira eno menya rugire ginya ndaitare thiro confirm ndaretikagia na ira disappear na disappear ona anyandikira message ro riu ona ni weno ona hai nene muno ha just na ndio mother jira so meaning no koro kuna kindu kirakugia but through this sermon Ngai yakuhore na we uyuri ginya na thiomi Ngai no atutumenta ando le farothi tado ando batatu who knows Ngai yageto matado producer to producer haha ni areiro wow karibuni sana nigetha twaranirie nigetha tuigue uria Ngai renda tuigue. This is a special Thursday. Na ndikwenda tu one Thursday no ya kawaida. Ona ni Thursday Ngai haririe ti tando wa neighbor. No ni tando waku. Oya muthenya uyu we waku.
tukiharuka hare tukihora mundu ucio ri no me yarugaga I believe in miracle anjira my pastor I believe in miracles gakena ma gakena say it again to ugora confess ugora confess na niko ndio na biginya ma confess ya life ni no goyira na thiomia mothe ni no gohona omothe my brother uri no yagucoka omothe ndiru mahangira daga na niko kwina andu ni ndiaga na impartition ginyo heho cia roho mutheru wa Ngai Fabde kagwire undu nigetha tuthii na mbere hey brother ndira ga ndurangenirie muno brother anyonire ni na ku matharaini matharaini ona ko gwito ri hindi thiete ko jena ko matharaini hindi mweri kwenda ndete tukoni dawa ya IC gahoira ndo kumukiri na roho muno brother aikarite uguo atikira muthani mwathani ko tangiheke hoya gira ndo cio muyirugire roho uguo eno mi brother cio kuma hindi yo ndirathekagia ndo mukona tare jokes brother cio arikara ukando mera 50 ndire gwikana rimwe 50 kwa pastor de connect na grace yangu 50 tu wow karigo maruma nikio brother kamuya ino ne yake nayo just a leader connect na grace ino me brother ucio kinya yatukire pastor ino me brother ucio daisi aiko he mundu hotho na wado moro jinwe wado kinya menyete maundu muno age connectire that's a boy ndenda gonie ndarorire kiria na kio gi connect ata ino me ginya umuthi brother ucio ginya umuthi na ni pastor na ndere yanda cover yakwa ena kandogi ino me ginya umuthi include ginya ira na andu mire igana rimwe lero no mundu atume are connect na igana just 100 bob tadu ni kira mata is that faith we take tie muthenya umuthi show ino ya umuthi ni kunjejia eno munya brother ucio kire atia hindi ndi tugiaka tene turahaka na ngimurani ndina kioneki giagwa kana ndirako hindi ona tajitie gwaka hindi ndi tuajia gwaka na grace ya Ngai kana munya ugire atia okiri henya tindoka kuyira grace ino okay na bahasha kyo ndeira grace ino eno me kuma hau brother nego ndiraga andu ha maiga ati kanithini gukire mundu ena HIV positive athirite ati agogwo mona atathira ati koja amuhoera tondu ikarite hare Ngai akimuriria uwe murimu ucio gini agukunina hindi amutiri ko hare muhoera arutire kimugambo kinene kimukayuruko agondu magicine yakua ahinde okiririo guo ri akiwe na hinya mwero akimurani athini ahona tondu mwite Mombasa athire githimo maita auga ni manana ni ndagitari tofauti kuna tofauti murimu tocio ringi ora disappear no rathi na ro agicoka ru ni akigire hinya no cio ni rathirire eno me aracokire andikira brother 1.1 million brother asoka hora mundu gina cancer andikira ucakia 600,000 brother jiraga ni mbesa gokotire na goodness nego reko nikitana ki 50 na igana 52 ari Friday kanitha-ini akinjira muhunjia na iwanja ndiragurire no ndingia kotanjirite njake oka ri ngimenya ni okamenya uyu ri githie ndago connect na grace tere kenyone kana ena ngoro ria Ngai endaga oka kinyandikira message ria kinya ngimenya ndikomwita ngikara kou na ndicokire message gwikinya nginye 11 ngiri hawera ngina ndo ndigire kene ngimurugio unyuothe kaide mohoere maguta mara ndai na mugimwira nyitira maguta maya nigohoera ndo nyitira maguta maya ndagwiti he ndaigwa he mundu enda kwano itigano itinengera maguta macio anjitagiriria uguo ngirikia ngimuri ukwendaga atia riu ni wari wa mwico akinjira ni ngwendaga tu ugethie njake nyumba tondu na kiwanja na kiwanja nginya gia kanitha unjire thie njake wanjira uguo ni uguo ngimuri ukite kunjira uguo ndugikihoriria thimu akinjira asa ni ngwendaga ngugeithie ngimwona kingeithie ngimwona muguta moko nyitite mamukire thie namo brother no guthira thire oguo tu nikiaraiyirite na ithuĩ twendete thimũ na twĩ haha hakuhĩ we arokĩte tu erũthie wake imagine oguo baruthi gwaka ona ngĩkĩhũra thimũ arĩria kĩwanja gĩkĩ njake ona ndarenda ngana thimũ kĩwanja atĩ ndĩmũgeithie ndĩmwĩre athiĩ ake tondũ nĩamenya atĩ ndauga ũguo te nĩonete harĩa Ngai amũtwarĩte kuma etĩkia ũrĩa kũrario na rĩko mawĩtĩkia ũrĩa tũrauga mũthenya ũmũthĩ na rĩko wĩtĩkia atĩ after mahoya ma mũthenya ũmũthĩ mũtũroko gũcenjia completely marũa ũng'ang'anĩte megucenjia completely ona kehiko completely that's the thing gaka ni kahinda gaku na ni kundu rege gwikira na guhotanira eterera one Ngai ni agwika mundu wagire Kristo ari akiuga tu uri hau uri that's it wethe no me mundu nginya ndikira hajiro gwita muhunjini ndira mundu mingi uga kaundu kare tu kuigwa kuga oguo tu
Ndio nake arokite tu o mwire thiu wake. Ndarokite ndawage na mahoya. Na nikina niguo ndu matatite maguta. Ha mundu uramenya waria kiugo tu. Bas. Ndabatara mahoya. Yes. Arenda tu o waria kiugo. That's it. Oguo tu. Ona ukirenda ha bũrũri thaa ici. Marenda tu gukinye tendo mari na thiomi majiko na thiomi. Marenda tu oguo. Wagi majiko na thiomi tu. Oguo tu. Ati kwiro tu ni kwahingũrĩrwo arie na thiomi. Oguo tu. Hatiri ũndũ ũngĩ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ wĩtĩkĩtie ũguo. Tondũ kĩrĩa wĩtĩkĩtie mana nginya kĩgĩ manifest. Ino ndirikana hiyo atarutani hĩndĩ ĩngĩ. Tũkĩhenda hiyo ya declaration. Atĩ wagwe tondũ ũndũ ũcio nĩ hingaga. Declaration wa memeki nĩ hingaga. Ndendekire andũ ndĩramera ni he ũndũ ramakirie. Mũtumia ũrokire. Ndarĩ magũrũ. Ndarĩ moko. Arĩhonaga kari. Oke kanitha-inĩ. Ndarĩ magũrũ, ndarĩ na moko. Nĩ mũtinie magũrũ. Na moko kiria ndire ona mũgĩkorwo mũkinyire tene atĩa no nĩ hĩndĩ akinya no kũmwĩta na oka mũraithi itu akĩrana akatuikara harĩa aje mũhunjia ndinoka ũhoere hone ndiratukanĩrwo ndiratukanĩrwo aje ndĩmũrũ na ndĩrahũthĩra ndawa no ndinoka ũhoere hone ndoka ũnjokerie kiuria gĩkĩ kĩmwe hoyagĩra andũ makahona nĩkĩ na niĩ no ndĩranyua ndawa na tiwe wiki by the way nĩ njiguĩte andũ aingĩ mũno magĩ complain ũrĩa wahoire kũhonoka ndarĩ agũya mwana nginya ũmũthĩ na hoyagĩra andũ makagĩa mahatha we rĩu ũrĩa wahoire kũhonoka no wahoire kũhonoka ndarĩ agĩa mwana na hoyagĩra andũ makagĩa mahatha na we ndarĩ Ainde. Oyo ajuria tira muhunjia. Nie ndanjire kuhoerwo ndi mugima ta ndi muhonoku. Ngianjie kurora maguru. Ngihoyagirwo ndi muhonoku. Maguru magibutha ngihoyagirwo ndi muhonoku. Wetukano ndinigio maguru ngihoyagirwo ndi muhonoku. Ngitinio maguru muhunjia. Ndirio muhonoku. Nikĩona na maguru makoma hana uguo. Ukihana uguo. Na nginya umuthi. Nathikaga ati no muhunjia ni hujie nginya YouTube. Na nginya Facebook. Na atu makahona. No niĩ nginya mũndũ kĩrĩa kire text yana jũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũrahoya andũ makahona na we ndũrahona ndiarĩ gũkanjĩra atĩ na kĩndũ kĩu ndĩrĩte ndĩcirĩtie ndĩrona we no ũngĩũka tondũ nĩ atũrogera by the way ĩ tũrogera mũno atokwe haha ũmũthĩ tokona eha nĩgetha arie na thiomi ũmũthĩ na nĩgetha tũmenye ona okorwo no arĩgie na thiomi nĩ ciĩrũhagio ĩ nĩ rĩu mũno gũtoragia na thiomi cia 2010 2022 ona ningira mothe ni njeroherie taru hoini ndahoya muno gwiciria ni tandu wa shoya muthenya umuthi ndiakoma kenda na nuthu ngihoera shoya umuthi nigetha andu maiyurio na roho haha na ndira mwathani jihoria ringi mwathani tu jihoria tu ringi mwathani tandu na ruto na maiyuria act tu na maiyuririo ringi era me mutumia ucio ndamucokeria kiuria ndiramuririe kiuria kimwe Musa ni atondoiraga ni atumirwo ni Ngai ngeherigire kumuhonia gutondoira nikia mutumete gutondoira kwa kimutuma ne menya ne ato ona tiga uguo na ngeambire kumuhonia ona tiga na kumenya ona Musa arakimwira ne tuma Haruni ni ndondoiraga kamwira ngokona kanwa gaku ni njuĩ uguo ni ngokona kanwa gaku ndirenda ugitondoira koguo kwi gutondoira kungi Ngai nda gutondoire na ndagikuhonia nigethe gocithia na gutondoira Nagani dia mundu fo no hera ndo kumaga yuka ando ta Eutychus marago flow ya gatatu agathie kama komero ugu magariuka na rera timo le nyoda antado gacoikani ni tando ada mundu ariukio mundu no nda nira muhota da ndarariukie mundu agwa travina cia gutiga mereta arwarite na ndana muhoera agwa apoprodictus nida cia muhonokia arari gukua na ni hegara mu muhothi ara mutwarire arenda gukua twarite muhothi na ndio mu front ro kweru tha ici ringi magenje kuuria kiuria ti nie ndi muhoi muno ona ni hoyagira nginya andu no mai mamu ndi muhoyagira ndahonaga tie kuga uguo na riu ni ndiramenya case icio nicio nyingi muno mayan ko tha ici ndia mugire moko fruit ndaiguire oru muno nie ndaiguire oru muno ni muno pio na dina kena no ntukona meeting na my wife ya Mondays
na tokera meeting iyo twari meeting ire ni tuthikagiria ore roho araria thini wa meeting iyo na tando roho ni aragia muno meeting iyo itu ne weekly general meeting annual weekly general meeting twari ari Ngai akijari gore ngira mu wefiteri na mundu fulani nitukumuhoera tando ngomarenda kumusonorithia ndimora no mundu fulani Ngai niakenetio niwe onoko ne ahititie hindi nda cia Ngai ciguru yake na niekombara ringi ngimona no he mundu fulani ndimuhoire maita maigana ona na ndigwa gapping yake ne yathira time yake wikara thini yathira na hingo cio ndiko muhora ndamwigira moko uguo njigu iguru yake ria hingana na ngigwa time yake ne yathira na mundu ucio ni gukua no ndungimwira mundu ucio ndimuhoire makiria maita 8 no hingo cio ndimhoyaga njiguaga uguo so mandikira mawe fasani ndagieka time ya mundu ne yathira na ndio ndingika gira mwa futari odo ko gia ringi ni ri no ngare ni honanagia ni ndika muturi uria Ngai arenda gwika nieke ni uguo ndarekereria ni Ngai arenda nieke gwikira mathamere twandikira message utumira mura hagera ni yakwa ndrigwira oru muno to ndendaga atuke testimony ni ndiraregana na uria ndiraigua to ne ndendaga Ngai ona ni ndiraigua mundu ne guthii no ndiraregana na uguo until madhira ndaigure ni kwarema nditi no ndo ndamukona iguru na ni umenyaga mundu ni kuona kande kona futhiro to hali no acu ino umenya kona ndu mahona na no umenya gutiu mundu wahona no igire mundu guko gumenya mundu ekona hone wiki mwe githira ni kuhona taru ale mare mira ko service muthanyira ngireke ndia muri gutiri kindu igure kina hinya wa Ngai taira na ndia me hena maundu mana maya ngiye kuhonania na ni ukomenya so umuthi andu ni mayuri ro farothi na umuthi andu ni marahona na umuthi kwina ndo connections cio ikuhinguka na umuthi kwina andu ironda itahonaga ikohona ironda cikarete go kaida kanene ironda iguthira na mahone na umuthi kwi magogona marabara ritio fururini meguthira hinya tiga ndio ndauga kwi magogona marabara ritio fururini meguthira hinya Mundu that's the case. Nimeombea mama yangu apone miguu na mikono na bado inaenda kuwa mbaya. Why? Ateruga ahoire mami wao. Yes. Ahone moko na maguru. Yes. Na no gutwikara twikawas. Yes. Ni ugu ni kamwikare muri ikare hau. Ikara hau tu na jeo. Ni kuri igoti ria spiritual igoti ria appeal. From the funny tauni jitikiti gutiundu Ngai atahothaga na kira gituma ngangane na mamoyo ni taundu ndionaga Ngai no acenjie nginya riboti ile to wareti riboti Hezekia ngithoma nawe yaha na ni acokire ke riboti ingi giri gutiandikitwo marua makoni no kwa Yahudi na gukiandikwo magi so ni nduga no nginya kondiko maundu magi so borothi ni njo no gutuo mundu uyu ni afatie tahe mundu twena ke muthenya waira turaria na akire mano weka wega ni guka tarimo mwenye ni gukuaga na kodo noka ni agiakua that's the thing so gukire na maundu ta macio mathie na mbere uguo na nagwe kuri cio hota icio no undu ucio no hota gucenjeka thia kiroho na he maundu ngicenjia no mahe andu maremaga kugo euga apiru ri uko na apiri cia kiroho ta Hezekia akiri apiru iri gucokia kesio ne ruwe no agicokia onda no na kesi cia mundu ukona mundu mani agiakua no kesio mukahoya mundu ucio gacoka muoyo kana mundu pio tunaye ndio njira atiriri ni wewe guthika he mundu guka kiumia kiwa gohana nona na gitithira gatokite that's the thing no ginya na he mundu taru he mundu hawire mama mandigwa mamundu pio mama ni ahona ke mundu andu ngana ona gafutira uguo tuginya ndira andu mwire twetugitwo ni ngoma no na nyoka ya Black Ida after maundu aturite hithite eyubura akiwa no eyubura na nyonete kesta icio na ndiria ndo muthenya ira tawe murajirie muhuje ni gwenda ukwira nginya mwana uri nake na wakazi ni yako
ona nä ndutite nda ya kazi niyo wako ona ndabaga nyingä kä rä a aubå guo kä ho kä ratå rä te kä a wä ra kä rohoka na kä oka aubå må ndå mothe rekä te atä ä no menya aratahä kä re nyoka black kä bå rå thi å randå akä rä a nini ke tå ingä rä haha nä getha må thä nä cio magegania må no haha nyaka ya black nä arataä kä rä na iko ndå rä reta må ndå nä kä å ngä a tåhe chance ä no twambe tå gå tarä ria å niä ndä na ndaika nä må no cia kwaria o må thä nda tå engaging prayers nä getha tå tangathe rä a rä tå rä cenjie no he nginya må komba kå maininaga å guo piå ä tä kia ngai matikå-inä na rä ngä kuma må thä ngai kwä na å ndå areka bũrũri yako nginya andũ kwĩna andũ thaa icio nginya tũĩ tũranjia marigwo tarĩ kĩũrugarĩ kĩrauma na thĩinĩ ũguo kabisa na nĩ ngai ũreka operation thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao na mĩrimũ ĩngĩra disappear just like that ĩtĩkia tũkĩrĩkia nĩ ũkwandĩka haha no testify ũrĩa kwahanĩka na nĩ wega wĩrekererie roho wa ngai ũgĩgwo he kĩndũ takĩrenda kũmagia githĩ ndũrĩ kũu wĩke gĩtiume nĩ kiume ĩni gĩko nĩ kĩraga ũmburokaga gĩtiume ngai agocwo na mbarare na ũthiĩ harĩa ngai arenda bũrũri turikene hetu ngira hetu rero wow uthi kindu kingiragia ta part iyo ya uira inde nje hagu hendete muno tondu ni njui ni hateithĩtie andũ aingĩ maigua ũrĩa ngai areka oroguo na he mundu ranjiria ati ni akenaga muno kwanja njiri muhunjia ici tarungiro mabaro thi mawira ici mane mawira mothe ndi mafondaga haha ni getha mawira macio andu matumare ndikariganirwo no ru ndohota gutinda ukiaria mawira macio mothe na ringi ni ora gutengerania na time tigane hato ndingiaria tiga tongereire time by the way kuongerera ku tuongereire time niguo tuteithĩtie muno tondu rĩu menya ithaa nĩ gũthira ithaa nĩ gũthira koguo time ya kũrũgĩra testimony tuga nĩ rĩathira no we risk ogeira rä twekirire nä rä tå ũrĩa waigire na rũgamia the rest of the year akoretwo mwĩhokeku ũrĩa warũgamĩrĩire ithaa rĩu rĩa kerĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku tacokera rĩngĩ atĩ arũgamĩrĩire kahinda kaigana atĩa mwaka mũgima koguo ona no hagĩ ũngĩ auge nĩ mwaka ũngĩ cio ũngĩ nake nĩ arũgamĩrĩra na akoretwo mwĩhokeku bũrũri gwetwo ũguo rĩngĩ ũrĩa warũgamĩrĩire ithaa rĩa kerĩ rĩa reverend rĩa gũkorwo haha toguo ũrona atĩ akiuga nĩ arũgamĩrĩra kahinda kaigana atĩa mwaka mũgima na bũrũri nĩ tũgũka hĩndĩ ĩmwe njĩtĩkĩrie tu mũthenya ũmwe gũka onakorwo twakorwo na ndagĩka 10 onakorwo tigakorwo Thursday tũhoe ihoro rĩa partners we bless them mama bless them imagine mũndũ akĩrũgamĩrĩra mwaka mũgima ũreciria ũcio nĩ mbia cigana no me matiũĩ nĩguo ũguo rĩ tiga nĩ mũndũ ũcio rĩ yes I mean rĩu tũngĩarekeria show hau ĩngĩthire handũ tũthiĩ tũranjia koguo he kĩndũ tuoragwo nĩkĩo yes part ya testimony na nĩ njega mũno imagine so bũrũri nĩ kũrĩkia na ihenya mũno na ũnjĩtĩkĩrie no njega kũrikĩra mũno no ngwenda kũ highlight no hakinya nĩ thiomi-rĩ nĩ ngwenda ndĩkĩrĩka cigana ũna haha thiomi tondũ twenda kũmenja na hau mũno so tũkoretwo tũgĩcothiria mĩthemba ya mahoya na bũrũri tũcokere tu Efeso harĩ na ihenya Efeso 3:18 Efeso 3:18 na nĩ wega wĩkorwo hau tafadhali oya handũ ha kwandĩka oya karamu wandĩke ũteithie mũndũ ũtarĩ ho na nĩngena nĩ arĩa mandĩka point icio nginya harĩa kĩrĩa-inĩ haha YouTube-inĩ tondũ mũndũ ũngĩ no oke na arone kĩ mũgũthomaga na amenye thũreke nĩ he mũndũ andĩkire ciothe iria ingĩ ciakire atĩ he mũndũ aciandĩkire hau ici ciothe God bless you so much so Efeso 3:18 rĩngĩ atĩrĩrĩ ona kũhoya mũhoyage mũno mũgĩthaithanagĩrĩra hingo ciothe mũrĩ na roho na mũgĩkaga ũguo rĩ mũikarage mwĩhũgĩte na ũcio nĩ mwarĩ wa kĩ 18 tacokera rĩngĩ ona kũhoya mũhoyage mũno mũgĩthaithanagĩrĩra hingo ciothe mũrĩ na roho na mũgĩkaga ũguo rĩ mũikarage mwĩhũgĩte na kĩyo kĩnene mũgĩthaithanagĩrĩra andũ arĩa amũre othe ona kũhoya mũhoyage mũno mũgĩthaithanagĩrĩra hingo ciothe Efeso 3:18 Efeso 3:18 tacokera rĩngĩ bũrũri atĩ ona kũhoya mũhoyage mũno mũgĩthaithanagĩrĩra hingo ciothe mũrĩ na roho na mũgĩkaga ũguo rĩ mũikarage mwĩhũgĩte na kĩyo kĩnene mũgĩthaithanagĩrĩra andũ arĩa amũre othe tacokera rĩngĩ he kĩndũ itoĩ gwĩkĩingĩra wega bũrũri wacio
Enda guthomera ino yakwa hau. Iri guthomera ino yaku. Ona kuhoya muhoyage muno mugithaithanagirira hingo ciothe muri na roho na mugikaga uguo ri muikarage mwihugite na kio kinene mugithaithanagirira andu aria amuri othe. Eno gitetire baruthi. Na muhoya hindi ciothe na mahoya mamithemba yothe. Okay. Na ugo yagithuku yugitu ithoka iso prayer. Na muhoya hingo ciothe na mahoya mamithemba yothe. Mugithathayagia so gwana ndira patio mahoya mamithemba yothe. Mahoya na nikio hindi ugitonire baruthi. Tugenda gucothire mahoya mamithemba meingi muno. Na ria mari haha ne moyo tucothire mahoya mamithemba fulani tugocokera. Na ndira hutie the prayer of binding and loosing. The prayer of binding and loosing. Binding tando aiko he ho baruthi. Re huthiritwo ru ni riri. I bide. So urohaki. So from to the Matthew 16:19 Mazai kumrida tuma na no for no mira na hinya muno to ngetha highlight modo mane ngetha nyike ndirenda Matthew 16 verse number 19 the prayer of binding and loosing nikige kirohana nikige kirohora tado in fact hore prayer and binding and loosing ari gwetetu retire kuigata ndai muno Nega ko hingoro cia uthamaki. Yes, nega ko hingoro cia uthamaki. Wa iguru. Na kiria o giothe ukoha guku thi. Kiria giothe ukoha guku thi. Nigikohwo iguru. Nigiko one Petro rero to ne guo kana ne amenya Kristo no. Ero nega ko efunguro. Na kiria giothe geka atia. Ukoha guku. Kiria giothe ukoha guku thi. Nigikohwo iguru. Nigikohwo iguru. So kio kuhora to lose. To lose is to permit. Nego tekerio ndo. To bide nego girio ndo. So go ne totere ne ogetekagiria maundu no kagiria maundu. So ero ndenda ko hinya. Ndenda ke ha authority ogetekagiria maundu mamwe no kagiria maundu mamwe. So tutinu ni daimono. No yo tuge ha. Ero tando dasa nedigo tam. Ne tam ya judiciary, ne tam ya hotika thini wa magoti-ini. Otuka we mwenyewe ri no arekererio we no ho ne tore tuga kuhona kuhoro ona no ke hona kuhoro so we no arekererio na we no katia so era na niko kuonia thoma ringe vacio nega ko hingoro cia uthamaki wa iguru nega ko hingoro cia uthamaki wa iguru kiria giothe ukoha guku thi nigikohwo iguru na kiria giothe ukohora guku thi nigikohoro iguru tobe tutukenie baruthi hagwe tondu imono kana ro kiria giothe ko tinde muno ero giothe guku thi so giothe ko no tuge kindu giki ne tokegiria ne togiria cancer ndekana igire tado cancer ne patia kindu giothe ne togiria HIV ndekana igire ko no togirie maundu na twitekerie maundu ne twetekerie thayu guku ne twetekerie okote gutonga wingire guku ko wiru ne wewe na hinya na nikiuma kumugita ati ogiacira kwa mundu akunyitie ogeni thayu akugati guku koguo thayo ni transparent arabu Ibrahim wiru atirire wewe kirathimo kule guothe ugathio we ndari mo kare kirathimo we ni kirathimo koguo wete kiri Ibrahim gwaku ni kirathimo kingira gwaku so kwendo honio baruthi na kwendo kinya muno wa ngoma abara maingirago kuingiraga bara ona ko mundu wa thina akingira gwaku ndukana ya thina so koguo ni gwa rero Mathayo 18 Mathayo 18 18 Gumwira atiriri nama indo ciothe iria mukoha guku thi gumwira indo ciothe daimono kana indo ciothe no wega riri no ya tutore Bible riri kiria tugite tuzingabe gwikira na rafu okay nditikirie baruthi tatajiria muharwa nikitu tukire tengeru ningi muno 16 no riri angiraga gukurigwa thie kuri we mwena mundu umwe kana eri nigetha uhoro o ajiria 15 wa na moro wa thoguo ngikwihia ni baruthi agejeheria ri tati weka atia kumwoneka Facebook thio mwoni ri hia yake ate thio mwoni na basi ni rafatare post modo kwetheria ndo kamwandikira kondo mwandike status ine ando kamwandikira Facebook ine abo mukore so nanu wega mundu ahitia turumire principles ya Biblia akomo ndo kwetheria ate ni arakiria ate so kira niki hau mtika utwara ate wikiria chai na ndo kwa vati to atuika chai na moro wa thoguo ngikuhia ri moro wa thoguo ngikuhia niwe waneherio marugu mugatia
thio muoni rehia riake mwirundu inyueri thio muoni rehia riake muthenya mundu wa gatatu muthenya kinya baruthi ana muthenya pastor muthenya na bishop muri eri muthie ndu mwite hando inyu muri thie munyuanire cai na angikoigua ri ni mwacokanirira na murathogu arafu ndio the context ya andu mekuya verse hizo matumire andu tigo guo ekenjetie kwandiko tha ici na andu magaga guthoma bandiko niki handu ha cai uria marumagirira cai tegi marumagirira mandiko na rikiro ma utakire mundu wa post verse teno hindi ya cai na rikiro ndu ocio othe no mukama tonyuire ha eno yake posto kwa andu manyuagira cai makenyua makamionaga ri arafu mbari kama kugwata no riri angirega gukuigua thie kuriwe mwina mundu umwe so bado dokinyite kwa kumwandika dokinyite kumwandika so mwaranirie kwara mari mwitire horothi jita nituthi tumwaririe no riri angirega gukuigua thie kuriwe mwina mundu umwe ate mundu umwe kana eri kana igana ti atatu ti atano ti 10 omwe kana aya nigetha uhoro wothe umenyeke wega ni undu wa tunua twa aira eri kana atatu bado ndere kinya kuonekwo kugo ugiakinya teni anekwo tareke tuthie nekagirwo ha na akiagiraga kuigua cio ira kanitha ko ona ti Facebook riu ni kanitha riu ere kanitha na akiagiraga kuigua kanitha kanitha naguo mutwe ota mururiri na ta mwitia bia cia igoti anu no athina ku Facebook kono na stage ya Facebook ale rogira we hanene kugo kanitha no ginya korwo ahitugire kanitha-ini akare kuigua kanitha wo kugo mwenake muri eri arafore mamutire ndore kana tatu kuma hu mutore kanitha-ini are makanitha ari mutore Facebook na WhatsApp ara kumutore ginya Instagram mutore riu no Twitter tigana kumutore ku so arafu ngumwira atiriri nama indo ciothe iria mukoha guku thi indo no the context now the context ni yake ni yakuhanira. Because if you are supposed to interpret the Bible, no ginya oma interpret na immediate context. So doge taura vasi utakomenya the context ya huguro yari horo wake. Because there is a flow. So flow ti ya daimono. Ni yakuhanira. No, the problem we have Farothi, to yaga vasi to kametua. Ate no ne ya bai ne koha ne goma. Ore how ni horiwe. Gumwira atiriri nama indo ciothe iria mukoha guku thi indo ciothe no na ti mundu kana ti thei muno na indo ciothe iria mugeka atia mukoha guku thi ni ikoho iguru na indo ciothe iria mukohora guku thi ni ikohoro iguru no nyita iria mugeka atia mukohora guku thi ni johoro iguru so hena ndu muge no tutikari na Farothi tukona ihoya ria kuhana kuhora now kiuria ni riri niki iki kiroho gikiohoragwo ni toro ne daimono Farothi acha ni toro ne majini hau keke gudome Amplified Bible tafadhali yako na Amplified Bible we how to post it Amplified Bible how uguo Amplified Bible we get verse 18 true I tell you whatever you forbid and declare to be improper kwa kendo gema mwagiria na motaka dageketikiega kansa tijega kendo eketikiega onyo yuyo ajo hitimwega ondo cio mwandikira ri and unlawful on earth kereria this is the original interpretation of the Greek word which must be what is already forbidden in heaven tikano yo Farothi so meaning ever said ruga tiriri ati Farothi to igudani ha to hakindu ati iguru rikoha tarite kumenyaga ifatie kuho ni turera iguru by the way ati kwa Ngai gitiramenya ati Ngai ndiramenya ati njohi ni fatie koragwo family fulani tiri toro ha njohi guku nigetha ati iguru rehe njohi that's not the original meaning of that verse original meaning uga tiriri true I tell you whatever you forbid and declare to be improper and unlawful on earth must be what is already forbidden in heaven ko kiria to haga guku thiri kiria tugatikia guku thiri kiria tugirie guku thiri ni kiria kigiri iguru so aiko kendo ne kegirie kore iguru na ithu guku to giki gitikinyere guku tondu Farothi no tugete riri guku andu matiguku matakinyeti miaka igana rimwe tondu Bible iguru ne rigurete uguo ko ne to tikirio so I know gekari kirete riri and whatever you permit and declare proper and lawful on earth
must be what is already permitted in heaven. So kiria muretekeria goko nikigetekeria ko. That's the meaning of the verse. Wow. Foge kwa mutumia bene na mugirie. Na mugirie. Chokera borothi weta hau. Aikara mutumia bene. Eka mutumia na mugirie. Na muthuri bene na mugirie. Ni mugirie. Tiganake. Na ithu tubati kumugiria. Iguru ni gegete. Kiria geto ni iguru twakirega. Aikoni iguru ritekeretio hike mukuhika. Gutire muchawi ubati kugiria. Iguru ritekerete. So kiria giothe kihiguritwo iguru tuhigura guku thi. Kiria giothe kirege tugakirega. So niki to control niki ni iguru fati kumenya na maundu mariko mekite ati so borothi hau uguo turathoma ri no igua daimono hau acha so plan binding and loosing to ya ngoma so na uthekiria ni atiriri no hote kuha ngoma kana no hote kuha mahinya moru no demohe na ihoya riri no demohe Hey, tadhiruka 13. Na urikane umutari tura concentrate muno. Da kire tuma concentrate ni hwari muno. To nerio common muno. I bide, I loose, I bide you. Ona mukoni mundu ngikwa farozi, I bide you. I bide you. You bide Kevas. Toro mu baidaga we. Tede ndakoha we. Ndugatherema. Oh, neko mundu akiri ni akoha. Neri expire. Kukire ndo matoma mahoga andu ari angi omo. Luka 13 tuthomera mwari 10 nake agikorwo akirutana thunagogi-ini emwe muthenya wa thabatu na riri gwikorwo kuri mutumia watuiria ari murwaru miaka 10 nenana ni uria agwatitwo ni ngoma ni ngoma arorite ntandu aki sokera hau ni hodire kwa nake agikorwo akirutana thunagogi-ini ari kanitha omuthu wa thabatu na riri gwikorwo kuri mutumia watuiria ari murwaru miaka 18 ni uria agwatitwo ni ngoma so ko ari murwaru niko gwatwo niki ko no rore ntandu wa ngoma ino ndo manyiti uguo ko no rore ntandu wa ngo nariko thunagogi so ko ngoma ici ciari fani ciari njogi ciari ngigu tandu ngoma ici ko ciari njogi ni stare stingiamwitikiretie athie kanitha the fact ni yemo thigire kanitha no atoge na kema ge kanitha thegebe mo homo mo kumaga thutha matine hinya aikore mo mwitikiri oke mahoya maya makoria na thiumi na no manya ni okubacia wajie go furu wajie go torekani ke mahoya hari we no rito wajie go na thiumi aroma cieti mogi so aworite no muri mocio ke ai morwaru ena daimono nekani so na ni uru muno gotera kanitha we aitano henda daimono na kuhinyereria ni frothi gwere ule jugaga ni ona igirwo ndikitera kanitha nie ni njoyo na gatanda ni ndoro haria yari kajoke nguo niguo ndari my wife ni ni ngerwero muthi nguai mundu ari haria aiko ndiko ta kuhujia ne tikare haria no kora hujio oho ti uguo njerwo haria mbere hujie ngomete hau thi njonore ngoma mutumia oyo na daimono na imurwaru no ni athire kanitha aiko ndathire thoma hau ule mareko marauga nake ni ahocereire ahocerere akaremwo ni gwitira ona atia kogo ndiki atomare muno gwitira ndai muno hadina fata na kufaro turi kuhuje kiu ndenda hau hangera gwa atia nake Jesu amwona akimwira atiriri mutumia uyu ni wehereirwo murimu so onerwo ku kanitha ire eko ndari kuo goka life ngona fata muno no onekere ha life no onekere ha life kogo goka life toro uguo no onekere uku no toge no have your encounter thini wa life akirwa atia mutumia uyu hau niho ndirenda nake Jesu amwona akimwira atiriri mutumia uyu ni wehereirio murimu waku akiona no wehereirio ki murimu waku tathoma ringi hau to niho ndirenda hena kiugo kiritu ki hau nake Jesu amwona akimwira atiriri hallelujah mutumia uyu ni wehereirio murimu waku Jesus Christ urugona ndirakiugo ta hau muno ndarigo atiriri ekuhinyeirio ni daimono akarwara Jesu eheria murimu daimono ciku ndutio one baire agithogu gwete tere woman thou art loosed no wohorwo kogo ni daimono kumugiaga yarehe murimo no uga no wohorwo kuma ku murimo ucio no ruthikiriria haha gukigia fujo ki ono maigi ati no mo harwa 16 no ndirenda 16 nake mutumia uyu nake mutumia uyu wi mwari wa Ibrahimu
Rodo matatire ni ohoro hini ni funny hado ndo celebrate mundu mekamira na ohoro makiji kwetera fati kohoro muthenya wa thabatu mundu ahona kiri uri nikinyue kimori atia kohoro kwa liwira uri atoirio hetwo ni shaitani miaka o 10 tajirie 15 baruthi aya ona kabate guthoma mundu migino ngire thiumini no hane hega hau ni ndire nowe mwathani akimucokeria kiugo mwathani akicokeria kiugo atiriri inywe hinga ici githe o mundu wanyu ndakiohoraga ndegwa yake kana ndigiri yake yume nyumba yayo muthenya wa thabatu ametware ikanywe mai ugatiri mugo muthenya wa thabatu ndahite ni kuhonania na inywe cianyure ni muciohoraga koguo mutire ndo yohorwo mwani kore ohetwo na riwe ko ni muhoraga cianyuke nyuma muthenya wa thabatu ri uyu nake ni akugathia ari ega na mutumia uyu we mwari wa Ibrahimu uyu no mwari wa Ibrahimu uria utwirio hetwo ni shaitani miaka o 18 hau niho atwirite hetwo ki miaka 18 koguo mundu no hone ki ni mucukani koguo family no hone ki koguo biashara no cio hone ki koguo maroho no mohe mundu no Jesu kamaru mundu mohe no maroho ri ndufati kuha maroho fati kuhora mundu uria ukiuga atia ithe ndagirirwo ni kuohorwo kioho kiu muthenya wa thabatu so ko ni kuri horia kuhorithia mundu ayo te oyo hetwo ni mucukani ona muthenya wa thabatu ne fati kwetia aikona tuthikiri na kwi maundu makumohetwo legi muru wakuri muhanya mirimu ta ya mutumia uyu na ni mirimu ya maroho moru orohoka kuma muthi ohorwo kuma muthi ru mundu to borothi legi kwetia bai dogi bai di maroho moheta mundu tando wa mabaidi ni kiureka na ni moheta mundu so mundu cio fati kuhorwo so eko mundu ni mohe fati ohorwo eko kwina maundu Jesu kire kuhora ari ohe eko kwina mirimu ya ngome kuhete there is a prayer of loosing ohorwo kiondu kiu onego fati kuhorwo no nego Jesu ekire akimuhorithia tando ni ohetwo ni kiondu kiria no fruta dikeriria todo meno ya mustugira hare ndirenda na ni wafata muno Isaiah itano ka Luka 11 Luka 11 sharaka wali wake mwaharu wa 21 yes rega tiriri riria mundu karau ehokete indo ciake ciothe ciaita aikaritie mucii wake mwene indo ciake cikaraga itari furuga no riria mundu ungi na hinya kuriwe ekumukora akamuhota ri ni ekumutunya indo ciake ciothe ciaita o iria hokaga na akagayanira mataha maria aratahite kana atahite mundu uria tari thiritu nani on hau to ko kuna mundu kwaja ino igwite wega dini kikiratuma hegode ekigo kirora hanini dini kikigo kirora hekigo kirora hau iyo igwite wega hekigo kinurito kino kireka ati na nagia fata muno ithiru meaning turathie kwora no ndina ingiro uri urenda hono kaiwa ino kau ndoga katana ingiro uri urenda iruka iko mwaru wa 21 yes haya riria mundu jamba oya indo ciake ciothe cia bara arangire nyumba yake mwene indo ciake cikaraga iri ngitire yes no riri mundu ungi uri na hinya kumukira angimutharikira mutorie ni amutunyaga indo ciake cia bara iria ehokete na akagaira andu indo iria akoragwo atahite nona ko hena mundu oyete indo agacimenyerera mundu ucio ungi umutharikire in fact umutori umutunyaga indo iria haya Matthew niko kune verse yo rori wa hari Matthew ko jataririo wega muno akuwa atiriri mundu karau a strong man mundu karau na mundu karau ri aiko na indo ndungimutunya indo roguo no ginya wambe umuohe tarfo ngikarau ina indo guku nigetha gutunye ndingigutunya indo itakuhete ona ndore moka gukuya maba magakuha magacoka maika atia so mariko muruga atiriri ogitunya mundu wiite indori nigetha mutunyeri wambe muohe noguo niguo mandiko mugite Kristo ekiriginya mucukani ambire kumuoha nigetha kindu kiria guthiite kindu gitu eke atia so mucukani ekiro ndenda kuni atiriri kwina hindi ufati kuoha maundu na he handu ufati kuohora maundu nigo kumenya atiri bati kuoha aiko mundu ni muohe ni maroho ndufati kuoha maroho ringi ohora mundu uria no njuke hanjuge atiriri family no kumwo muthi mahinya mothe moru marigera guku ni ndamoha matigo karingi so ndogo atiriri ni ndambagiria ukaingira ringi haya ni ndoha cancer guku ndauga cancer ndikandokeri kundu guku
ne doha arthritis goko ndauga arthritis irakoneka gundu goko ringi so kogo tawo ne ndagiria na da permit. So that's what we call the prayer of binding and loosing. Wow. Na hinya mwana fraudhi nigera tukinya hare ndero tonde na ndeka iria ndakinya ihore ringi is a prayer of dedication. Okay. Na prayer of dedication iri no ndio guthi guthoma hau ndiko guthoma na makiria thio thoma ihore prayer of dedication then wa 1 Kings chapter number 8 verse number 22. Solomon ni ahoire aka temple akahore in fact dedicate na githugu the prayer of dedication akidedicate kigogona kiria ahoire ihoya re ku dedicate kigogona ni kuri ihoya re ku dedicate nyumba re ku dedicate mugunda re ku dedicate mwana re ndi ihoya ginya ri hana ahoire akidedicate mwana tu futhi no gatiriri mwana wako ndamu dedicate kigogona ini ndamuta kigogona ini ni kuri ihoya re dedication kana ni nyumba kana ni mwana na niria fata muno tondu menya haria wane yana mundu ugaga kigogona gike ndikyo ikamutetera from now so na nikyo Jesu ngire reke ciana ciuke kuri nie ciana ni dedicatagwo for example taru gwitu tutifatithagia ciana no ni tuyukagia ciana ni tu dedicataga ciana taru gutire vasi ugite fatithia mwana one muthini wa Bible ciana ni kuyukiyukagio tondu gufatithagio mundu umenyete mandu mugite merirari mafatithio so mundu teririte ndagifatithio ko mundu tangimenya purpose ya gufatithio ndago no gufatithio ti purpose mundu tahonokete. Okay. Mundu tambete kumenyana na Kristo mundu tamenyete injiri nikyo kinya Jesu gatire mathie merirari mu mafatithie so mwana ekonda kinyetie age kumenya manauru ko ndagihota guhonoka tondu ngira kana kare gako tene kahonoka so gatie manake na kana taka ukagi kugathie iguru ndika ni gwara dawe ake Daudi gwirete ri kana gaka rumenyeka ka Daudi kare fanta daga kare yai gothari yai na no mire ugire ati gathi iguru na ne kana gotharia na gagikua no kana gwetina mehia onoko kana njire okore ko sawa ke hare ko njire gutuirwo ri ni kuma hare kamenya ma no gatamenyete ma Isaia ni guigwite gatamenyete magatingetuirwo no kaje komenya mari ni uguru kuma ho kamenya mari no kahonokeri hau ne ho riu kagia kuhonokera hau gakue othicua. Okay. So ne kuri hoya re dedication na nikyo is very very important gutwara mwana kigogona-ini to mwana cio kone amenya ma na ringi kwa magogona mama mari to kwanyu ringi kwena marohomo magihiko kwanyu ringi hiko cenyu ni gwaga ringi ona andu kwanyu maiga biashara ni gwaga no uge ni guthii ku dedicate ginya biashara yakwa ni guthii ku dedicate mugunda na nikyo tauda nona ginya tuthii ku dedicate mugunda ndo magura ni nyona ginya block frani itanajia kwendio ka dedicate very important to ndo magogona mari mana rutiro tirini uci nikyo gwe prayer of dedication so ihore ruke fraud ni gatha tukinya hare turenda umuthi is a prayer of confession and repentance. Confession and repentance. Yes. First John chapter number 1 verse number 9. On tuko thoma ke madeke. Ntando tuko tugenda temu jaga hare turenda. Lu taru no juke hajuge tiri farodi. Muthenya umuthi. Ni ho yare kwirira na kohera. Na tuheraga atia. O ni guthina tukona guo. Tatu undu ungi tuheraga tigo babu gwe tufati kohera. Daudi githe ndatharirie. Aheririe atia. To ni atharirie ngona mukiri aheririe atia. Eni mwathani nyumbera ngoro wekejero so tado the issue of the heart mariko mugite maheni kuragana utheria sikoragwo ngoro so ngoro eri age ya gucenjia ona tore uga ati ni matitika yaringi the problem we have ni atiriri mariko mugite mukamamenya naki na maciaro mao but for your mother ni juga atiriri ikonde na makorofia haha ri usirite makorofi ingetua makorofia mother usirite makorofia ya ina muthoma makorofia usirite makorofia wamenya na makorofia naki makorofia ingetua makorofia mothe no urige no guo no urige Tekaniria hai. Ndega mwembe. No amenya ni mwembe. Wamenya na ki? Maembe. Ko obviously no ni ki? No amenya ni mwembe. Tadu we na maembe. No rure, ndirake ni maembe. Tuwe maembe mari ya mothe. O no acenje kana no mwembe. No mwembe. Ona utena maciaro. Ni mwembe. No kire gitumite ruthe icio tena maciaro ri. Nita ndokirite season ya gucia. So wakinya season ya gucia ri. Maembe mari no geka atia. So ningiuga foso matu ringi. Nugu ndigo thiro tokwa naguo. Mundu eka kiundu. Haya. Kuria ri. Niki? Ni itunda. Engi ukajira mothe ni ndiraire. Niki kukire hete kuia. Kogo hena muti wa uici. Inge tu itunda riria uici. Kogo muti ni ndamunyura. No ngai aringi. Yes, na nikiona mundu omothe no uge ni dikaya. Niki kira digiria ndine mutu. Cio wena niki. Ugikara wiki emwe. Una Kamau. Hendio ngira ina waideina.
ti kwenda tondu no hororire maembe no ndo no munyura mwembe ti gutindo kihurura maembe munyura mwembe o munyura mwembe ri ni uguo so the issue is the heart na tira mahoya mare mena hinya tu tindo kiwona ndira ire mwathani jafteria kwetiga na issue ya maundu macio nikikire hata we ici ni ngoro ira mwathani njeruhiria ngoro na mwathani tondu mari kumugite kire wigite ngoro na bwana nikiuga gutongoria na toro uguo nikio mundu aragia so no ndikurumana ringi nikikira to murumane tondu kurumana kuyurite ngoro tugiu mundu ragwita ma the food eno kana kanyau gaka kukuru ni kuna tunyau tuingi tuikuya no kamwe tukaumira so ko ona gwita kanyau mutha ko ndiga gwita kanyau watumia mwathani rogoco Ona mwetire hoi kanyau na nani hoi mura hithirira kana mwetha kiria umenye hena tuingi utana mwita tuumako kiumako no imaona toima he haria touma kogo meaning otagisaidia ngoro ina tunyau tu ndirahuthira ngerekano ikuo tu mona rocio no kamweta uko ono murekanire so the issue is hard so the prayer of repentance to prayer ya gofia matunda asa tonni forothia kwa mwathani tu ndirahenania tu mwathani asa ni ndira mwathani uguo ndishikiriga tu mwathani niki ni ngoro yo ndira mwathani na wathikire maha mako mothe ndira mwathani ngoro eno irarehe maheni mayari nyombera ngoro ingejeru Daudi augire ni ndirathari nima no ndathire kuwa ati ndirathari na Bathsheba mwathani ndiratharirie jofitire ko amenye kire hari uthari cio umako wa uma ngoro mariko mugwanja tondu wanu uthari umaga ngoro so tigana utharia ngoro ni yauma utharia so ngoro ino yacenjio othe ri yafute nginya utharia uma ko mundu cio ragatharia ringi na nikio Daudi kuma hauma areheirwo kindu tugathirange Daudi oyo wonaga mundu haraihu agena bana ni wene akamutumanira nyumba tondu wa ngoro thaici hindi omuri ngoro ngejeruma brother siona ni akora ginya aihumbira ginya na murigiti no ari igwa heho mari ko mugite gako magira hagithuri kaire tu athirange gako na hagithu no mari ko mugite ndakomire nake Daudi dada na ndagecire kama kire atikire metoro kujira ko maginya hana uguo na Daudi ya hagithuri ni na ndagihutire Daudi ukacenjia niki kiuge cenjia ti dada ya hagithuri ni na hano brother inyu ati dada gikuhutia uguo no aguruka na kai andu matoi horo wa Daudi uri arikiririe tondu megwatagia ati ona Daudi mari okuo ndoke matie party matira guthoma party no gucenjio ngoro maundu mari okuo na tere Daudi magire okuo party no gucenjia ngoro ri matiendaga mendaga eno ingi matinda guthoma riri heri ngere yuko ire tugaka agikomana kwa githuri na ndakahutirie githuri-ine na ndakahutirie so ngoro yacenjio ma dada fraude ni etirimwe dada ciana ngeria akaruta guo we hau ai mwana ku Likia tene mira ngoro ya rata yaku ikemo ndo arubana gide tere yes makiria maido iria ciothe menyagirira ngoro that's a thing issue ne ngoro so by the way repentance is a change of mind, a change of heart so gogo na nikiona ngihama makota nginya to hamwe mwathani tumbire ngoro njeru ona meci tondu ngoro agia na njeru na meciria meru ni uguo ona ikono rumanite ira ni uguo so that's what we call the prayer of repentance confession ti ugodo maugaga faruthi kubora tieti nini direct that's not confession the Greek word is homologia saying the same thing ni kuga uria ngai arauga ngeiruga ti uria mehia makwa ndi muohere koguo ndaruga ni ngoherwo koguo ndatiko na mentality ti ndi muohere na to ndi muohere mundu othe wahitiri ni ngumuohera that's what we call the prayer of repentance and confession not ko jigo tatara to kamwe ati gaka kumbura kamwe wehia kamwe tiko ati no wacenjia ngoro etagicenjetie no ukehia rucio prayer ya mwiso wao kirikiri is a prayer of blessings. Prayer of blessings. Ni mahoya makurathima. Mahoya no gutire kindu ihore Jacob ahoire Ephraim na Manase ihoya ya kumarathima akimarathima. Deuteronomy 33 githoma mahoya makurathima. Daudi ni athima nginya nyumba yake kuri ihoya ya kurathima. Ndoka kurathima nyumba. Doka kurathima family. There is a prayer of blessing. Then ya mushone go dekena hene gado kali ndari is a prayer, public prayer. Public prayer or corporate prayer. Iyo yale ya muige.
mani mahoya matoya muingi-ini no ngithoma atumu 13 muharu 3 atumu 6 muharu 5 hena ihoya rĩa muingi na ihoya rĩa muingi bũrũri ndũngĩhota rĩa gwaku tu ndũngĩthiĩ haha mũcemanie tũkĩrĩ hoithie tarĩ ma nyũmba no ngĩme mahoya maya mahoya gwateta na ma muingi no ngĩme mahoya mane ma muingi na mahoya ma muingi mahoya totally different na mahoya ma mangi so mahoya macio nĩ mahoya ma muingi na mahoya ma muingi tigo kĩhoya mahoya manene yogakomithia ngoma mahoya ma muingi kwanja atikiria si nĩ wega kumenya twehererie thirikari no daimono cio nĩ wega rĩrĩ tu mwathi muingi-inĩ rĩ mũndũ private tuko marehe muingi-inĩ aria ona ũĩ ona ko hena ngoma ĩyo nĩ gũkomĩrwo hitho-inĩ ndũgathiĩ na emotions atĩrĩ mwathani tiga ũguo kana muingi nĩguo tũthiĩ muingi-inĩ mwathani ndahoya baba atĩ na muingi-inĩ Jehova Ngai atĩ ona korwo mama na nĩ muingi-inĩ atĩ waire-inĩ nĩ mũnyui wa njohi mũnyui njohi na nĩ muingi-inĩ tiga kũrĩra muingi-inĩ mahoya ma muingi-inĩ simple clear specific to the point arafu karĩkia macio nĩ mahoya ma muingi-inĩ na nũgathi muingi-inĩ rĩ ketugwĩrĩ tũraria ũhoro wa kũiyũria na roho tafadhali roho wa Ngai nĩ arĩ control tiga uthi muingi na we na tu ta imagine te stadium hoithie afu kinye stadium harĩa mbe kiati ugu hanini mbe tuka hanini ho ku ni muingi-ini ku ni muingi-ini we ni muingi-ini tu specific tiga kwa hora andu muno moto matugana mundu akahohora tagirie baruthi hey tagirie ke baruthi video isi no wega tukona control isi tiga kutuhahora tuhahuri tu muno emigo ndo mahoro ngiti mundu asa nikiriu ona kono kwihia ri ndujite kando no ngeiga maitho kwa mundu atamire ihenya ugikia ndari hau turutete imagine mai mana atake mundu itota kwa fiu ngendo-ini na hane ofaruthi ngorogwo ndi against uhoro wa gutaura thiomi atari mubango twi kanithina niho twigiru haha ihoya riria kwa in spirit twi kanithina faruthi tondu nimo kuyuri kuri na thiomi na mwiguri kuri na thiomi gwekate na ni wataurwo faruthi no waka no ayambura na bio wa boini akwendaga na ni matugite boini akwendaga na ndungigiria mundu akwende no hari uguo kate na wena ndramwariirie na roho ni aria shalalala na horo ino wa faruthi na to mirino na faruthi aikori uguo ri faruthi bati ugweta kerena wimenyerera wa boy roho rugate ni akuheteire ati ni agwitira sahiro ucio nao te imagine haria ateru faruthi roho ri arauga wimenyere tando wa boy no boy mwe na keira na wanyambure ku nyumba yagithuka he maundu mange faruthi nginya thaa ici gwakinya ni public kana ni kwaria na thiomi ubati uge muingi muno aiko ni mona mundu ni hitie na thiomi ni ciari uguo ni tukando tomandiko mugite mundu ko ni hitie aberire mundu reke mundu ucio atawara thiomi ni mona na muhunjia na mundu ucio nigetha nake mundu ucio ndagathi gwethe cororo ati we kwanjaririe muno roho auge nginya roho twanauga ethecagio ruti we kwanja roho ni kiriete ata imagine tukite kuria na ingi nginya ciana cia kwa ciku warafuru na ithiriganagirwo we bisa ingi tugano wega na no wega bori no kene kemundo kiria Facebook tiga gutenya tandu mundu ucio menya kiundu kiu kingigatharuka ena family ena ciana kiundu kiu kingigatharuka take years na no menya mundu ucio rungi gwacoka kumutrust back it take time so he mundu werigitwo kanitha-ini handu gathiete na thiomi kiario oja ndakanire mundu ucio muno koja ngimuribio ku muno ngiona ko roho ni aria tiugo Jesu koja iko he mundu ena roho ni Jesu na ngiumbona ni Judas tene muno Judas ira ni rathire na 50 ngo ndege tukana ihenya muno ndina tone faruthi horo wa thiomi ndeka ta iciga no nigetha tuhoya na tukio dikano lekana faruthi tukio gutire mundu tafati kwari na thiomi gutire mundu tafati kwari na gutire mundu tafati kwari na thiomi na ndio ndio ndeka ithano hutie mundu ma thiomi hanita na hoya ndo ha ane koje ni ke mundu ndaiguire na ndo gajurie ndariko akiaria na thiomi kira bwa nyuite
No kuigwicio nĩ thiomi. Ndinanyita barothi. Kutumona ni njoe mai tandu atu bagajote. Ngĩũrio njote. Akĩaria na thiomi kĩrabu mũrĩ no kaigwicio nĩ thiomi. Nĩguo njĩra atĩrĩrĩ. Ciendegeria kũingĩra kĩrabu nĩkĩ? Nĩga barothi menya atĩrĩrĩ. Angĩona gwete haha. Kwĩ dimension igĩrĩ cia thiomi. Kwĩna tongues as a sign. Kwĩna thiomi taruri. Okay. Na nĩ ngwenda tu wandĩke wega mũno thĩinĩ wa Mariko 16:17. Andĩka, this one is very sensitive. Kwĩna thiomi taruri. Thiomi taruri as a sign. Thĩinĩ wa Mariko 16:17 na Akorintho wa mbere 14:14-15. Tongues as a sign for every believer. Kone Christian. Twamira vasio barothi tokinya handu very sensitive muno tana hawera ndo kwena thiomi riu. So nĩ ngũndo thikĩrĩria mũno mũndũ arĩrie kwena thiomi. Ũthikĩrĩria mũno. Mariko 16. Mariko 16. Mariko 16. Na mũhariga 17. 17. Yes. Riga atiriri. Nacio ciama ici nicio iretwaranaga. Nacio ciama ici iretwaranaga nao na arĩa metĩkĩtie. Cokera rĩngĩ hau barothi. Koguo ti pastor. Koguo itirĩtwaranaga na bishop kana apostle kana prophet. Nĩ mũndũ wothe wĩtĩkĩ. We nĩ wĩtĩkĩtie. Ciama ici iretwaranaga ti pastor Kevas kana barothi wa thayũ. Nĩ mũndũ wothe wĩtĩkĩtie. Nĩ irĩkũ? Nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa. Nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa. Nĩ marĩtũmaga ndaimono ciume andũ. No ringataga ndaimono pastor. Aca. Mũndũ wothe mwĩtĩkia. Arĩa metĩkĩtie. So as long as we mwĩtĩkia no ingate ndaimono. Arafu na nĩ mariaragia thiomi njerũ. Pastor. Acio metĩkĩtie. Arĩa metĩkĩtie. Icio nĩ ciama kama mathutha. Makaingataga ndaimono na maria na kĩ na thiomi njerũ. Na ndũkariganĩrwo kĩrĩkanĩro gĩkũrũ gĩtie na tongues. Andũ a kĩrĩkanĩro gĩkũrũ matiaragia na thiomi. So ĩno nĩ ruga yaheanirwo after Jesu gũka ku introduce new covenant. Akiuga andũ othe metĩkĩtie. Ti andũ akĩrĩa, ti andũ a Christian, ti andũ a full gospel. Tutinĩrwo andũ a AC. Kwĩrwo andũ othe metĩkĩ. Are you a believer? Gũte kũmakania denomination ĩrĩa ũthiaga. So kĩrĩa gĩhau nĩgetha tutinĩrĩho denomination hau. Nacio ciama ici nĩcio iretwaranaga na arĩa metĩkĩtie. Ciama ici iretwaranaga hau nĩho ndĩro nyitwo mũno. Ciama ici iretwaranaga na arĩa metĩkĩtie. Ti denomination fulani. Tutinĩrwo atĩ mũkuru no ũbatiĩ gũthioma. Tutinĩrwo atĩ mũndũ atĩ Pentecostal no ũbatiĩ gũthioma. Tondũ are you a believer? Kana uthomaga denomination ĩrĩkũ? Are you a believer? Ciama ici cigũtwarana believer wothe no matter the denomination. As long as you are a believer you qualify for these signs. Nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa. Nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa. Nĩ marĩtũmaga ndaimono ciume andũ. Nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku ti andũ waku. Nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa ndaimono ikumonda. Arafu ndenda hwagi. Na nĩ marĩaragia thiomi njerũ. Marĩaragia thiomi njerũ. So maroneke kĩrĩa momaga thutha sign. Koguo hena thiomi as a sign. Na fraudhi nitawega mũno haha. Sothiria haha. Thomera Akorintho wa mbere 14:15. Akorintho wa mbere no gũnyitwo wega mũno tafadhali thikĩrĩria ngoni confusion harĩa koragwo. Akorintho wa mbere 14:15. Ngai mama da mena manini. Especially ũmũthĩ. Tunakoenda kwambia na thiomi. Especially ũmũthĩ tondũ no thiomi no yũrio tigwo hau. Tigwo hau ũkomete ũkĩaragia na thiomi thaa igima. Ikũmi na inya mwarĩ wake. Mwarĩ wa 14. 14. Nĩ gũkorwo rĩrĩa ngũhoya Ngai ingĩaria ngĩthiomaga rĩ. Nĩ gũkorwo rĩrĩa ngũhoya Ngai ingĩaria ngĩthiomaga rĩ. Roho wakwa nĩ ũrahoya. Cokera rĩngĩ hau. Nĩ gũkorwo rĩrĩa ngũhoya Ngai. Abuna vasa. Rĩrĩa ngũhoya Ngai ingĩaria ngĩthiomaga rĩ. Ingĩaria ngĩthiomaga rĩ. Roho wakwa nĩ ũrahoya. Koguo nĩ atĩa roho mũno? How do you pray in spirit more s? Through na thiomi. Koguo ingĩaria na thiomi roho wakwa nĩ hoyaga. Koguo hĩndĩ andũ maroiga mũhoye Ngai na mana roho. Yes. Matirĩ mataũkwo na roho nĩkĩ. Actually that the spirit there Faruthi thĩinĩ wa Johana is not capital S, it is small s. Anytime orara Bible yandĩkĩtwo na small s, that is your spirit inside you. Hĩndĩ hena capital S ĩrari horo wa Holy Spirit. Okay.
na ndukariganirwo Holy Spirit aikaraga thiini wa your spirit na Holy Spirit no heanaga kwaria na thiomi so gogo hindi oraria na thiomi spirit yaku ne korwo kihoya sakare ngi hauni hega ni gukorwo ri ngai ngiaria ngithio magari hindi nguhoya ngai ngiaria ngithio magari wakwa ni urahoya roho wakwa ni urahoya no meciria makwa mo matiri undu mekuruta meciria no igwa niki kirahoya ni spirit meciria tondu meciria niki tondu ramenyo rirahoya zababo busho ndramenya niki kogo meciria makuri matiri no ndu maranyita no spirit ni rekatia ni rahoya hai arafu ni atia kungikwo ni riri ndihoyaga ngai na roho na hoyage na meciria onamo ona kuina ndiriinaga na roho na nyinage na meciria onamo that's the thing ko foru atiriri ngohoya na ciothe mothe ndira gutia ngahoya uguo na shabi vosa gatukania agwa ndiri tukanagia ngania na thiomi gacoka ngahoya baruthi ngamugwetera wega ngahoya kebasi ngagweta wega so gatukania ni ndukanagia nigetha meciria makahoya na roho kahoya nigetha meciria matigatikwo no thutha na roho ndugatigo na thutha cieri kahoya ko nikio kuhoya na thiomi kogo hena tongues as a sign na hena tongues ta gift kuotero morori science ni koma ando thutha na ni kuri na thiomi no hena thiomi kiheo gya kuri na thiomi ha mundu wothe wina thiomi ta sign nigo ndonyitwaga muno mundu wothe wina thiomi ta sign to ginya korwo ni atauragirio thiomi to cia gutaurwo we thiomi maita mere kwina thiomi as a sign na thiomi ta gift thiomi si gift ri nyitaga muno ici cio ta gift ri no ginya itaurwo ando wali kanitha-ini ri ti cia kuhoya rigirenda kuhera ndumiriri to rege twaragia ona na kana makanitha mengine mereka uguo Sundays kana ibada special kana takurugia mwaka okona ni kwena thiomi rario ni thiomi cio ni irataurwo ko icio ni thiomi cia ki cia gutaurwo kiu ni kiheo no hena thiomi cia mahoya ici cia sign cia mahoya ici cirabatari an interpretation so interpretation ni no ici ni cia mahoya ko he thiomi igiri cia gutaurwo ti cia mundu wothe no cia mahoya ni cia mundu wothe na tukiyo frodi with thiomi methemba toro uguo kwireva igiri cia thiomi with thiomi tongues of men and tongues of angels haya tareke goni ha frodi nigetha goni ndo wafata muno nigetha ndo mategai akorindwa mbere kumida tumwari wemwe akorindwa mbere 13 mwari wemwe atiriri ona ingitweka ati ni thiomaga thiomi cia andu ona cia raika na ngorwo itari na wendanire no njikare ta ndio kindu atacokere hau keruthuku atiriri ona ingitweka ati ni thiomaga thiomi cia andu ona cia raika na ngorwo itari na wendanire no njikare ta ndio kindu keruthuku brother ndenda party no tondira ku ndenda party no ya mbere ya mbere tu iruga ona ingitweka ati ni thiomaga thiomi cia andu ona cia raika ona ingitweka ati thiomaga thiomi cia andu na cia rai hena thiomi mithemba igana hena thiomi cia andu na cia raika hau ni ndenda nyite he mundu ragini ati ruga ati have just begun to feel the Holy Ghost fire speaking tongues activated already so meaning hena baadhi unalia ni asenjia ugithikiria mundu othe thikeno aje kuigwa kagunyirire kana haroko neho ni kwega ri tikuruno any time from now ame atumwe komiheria fitaragia ri ona ndakinyire kumahoera ore aragia othe makiyurio ona ndakinyire bwa kumahoera akeria ri kona mayuririo so ona ru haha he ndi ungeria ongehoya turu atumwe iguru nikoya mahoyaga atumwe igiri mahoyaga mayurio atumwe nya mahoyaga makiyurio Paulo akihoera ndo Efeso atumwe mari thini wa Efeso atumwe 19 makiyurio Cornelius ri gukiario makiyurio gukiario so kwi andu tugukiario thaici mekwaje kuyurio kora tu wiyuririo kora ni uri hiwa oginya ndo anzire kora ginya kora ni uri riu nduri guku no ari riu ona roraria ndrorio we wao uraje kumenya riu ni wiyuririo so ni kune thiomi cia andu baruthi na thiomi cia raika thiomi cia andu ri ni njarie gichaina so gihingwo ni ha ni thiomi no ni cia gichaina so mo chaina gikorwo haha ni kuigwa no ti muhonoku to ndiraria thiomi cia andu so no njarie gikamba thiomi cia gikamba ingiri thiomi cia gikamba ri ko hena muikamba ni kuigwa no ti muhonoku to nginya korwo to ndiraria thiomi cia ki cia andu na nikio atumwigire ri mandiko mugitata na hinya baruthi ketuthia atumwigire jalapako hose takalala wow kaima kama na mere manyihaga
Kama na meri makanyiha. Expression ruga haha. Akwira. Kama kanyiha. Atomo igere. Tumuharika faruge yerio autu. Yerio autu. Na methenya wa Bedego Thito. Wa Kinyari. Acio othe magikorwo mari o handu hamwe. Mari handu hamwe. Na hindu iyo hagioka mugambo umite iguru. Ruhuho runene. Rukihuhukania. Ukiyura nyumba yothe iria maikarite thi. Nao makiumirirwo ni nimicitarie ta nene mbecia mwaki igayukanite meko tabotige niki mekite tacokera hari ngemekite vasio ni gatunyite wega muno Mariko na mwana wa Bedego Thito wa Kinyari acio othe magikorwo mari o handu hamwe na bono mari handu hamwe to tutuganite ha handu hamwe na hindi iyo hagiuka mugambo umite iguru hagiuka mugambo umite iguru ta ruhuho runene rukihuhukania ukiyura nyumba yothe iria maikaire thi ati mekete atia ona matiyuri roho marugamite ko tokinya mwiro ati rugama mwiyuri na roho asa no yuri wikarite thio Drogata ati kurugama yuri na roho we hau ore no wikarite thi ona gitini kiu kia ngari uguo kana kia mugithi no kore no yuri gitini kiu so matiarugamite maikarite so mayuririo maikarite thi to nginya mumire haria bare muyuri te okay ha muyuri to nginya aya marahoya ruhuho ukiacha goka ukihuruta no uguo na wahuruta no ri haya farothi dienda kunie ndenda riri nigetha thareka tamba tai mundu no niradengeria mwaru ithathatu Watomo. Oigere ithatu. Ohawigere ithatu. 6. Rega atiriri. Na riria mugambo ucio waiguirwo ri. Riu ni thiumi mararia. Kwi ndo mama igo makene athiomi. Maigwa maigatia. Andu akerende maricokanirira. Akiwa atia. Makihagaiga. Tondu mundu ni amaiguaga makiaria na mwareria wa kwao kiumbe. Maigwa makiaria ki? Thiomi ciako. Tatigo hiyo maragia kina kia na othe makimaka makigegeara makirana atiriri ithia yothe mararia tiagariri so othe ni kamba aya the ni agikoyo aya ni akumagariri kuko mabuti kuria gutieko no maigua makerike alafu makibate hau no ndenda mwaru nyanya nao makiaria ri niki gigutuma tumaigue makiaria na miareria itu koguo riu andu aria mari kuria ri oko hena mujaruo gwate ai tuigo makereke jaruo nayo othe ri ani agikoyo ni mareke jaruo apana ndigo makereke so makagweta in fact makagweta thiumire maragene nacio hau kwena midis pathians marari language icio koguo isi mayuri nacio thina wa mutumo igere ri ni thiomi cia andu mayuri na roho no maheo thiomi cia andu ugakora ndui kwaria ki Nigeria kana kiganda no gakorwo yurio ndurwona dada so mokoro na ndui githungu ayurite na thiomi wuro akajia kwa githungu Father, thank you. Na doi. No eyori je wokiaria. Ayori thiomi cia githungu. Ni kwikinya thiomi cia githungu. Igwa mundu na arikia thiomi. Ndakihota wokiaria. Tando kuyirito kahinda kau cia githungu. So ko ni ko thiomi no cia rika o kwari no gutire mundu ngenyita uria rauga. Na arefi matigato mistake tondu nirijo ni matwiruragira ndiona he githungu maragia mari riu na nyimbo ingi moina no ngimwira-ini wa ndoi ni ngaina ruriku ngari ya githungu kiriku ona itaku githungu anita githomire no ne gukeragia muri riu ri ndikika ku nikuo kureba kiroho asa ti kwa murefi riu gwa so no yes tigo gukio ginyore Riu ginya mundu rejita bulisaga we. No igwa ginya mundu taragia ni aragia. Ginya mundu utarito conokete. Uigwa ginya ni areka tabaruthi. Riu ni toguo. Ni toguo. So Frothy ri ni tando time yakwa hande ndiona matikajuri ni time yakwa yathira matikajuri ni time yakwa yathira ha na ndina mundu maingi batie kwaria no ni yathira. So gweta thome vasi no baruthi nigetha tuke gweta mundu meri benefit asu twora ndo mayuri na thio. Turiki undu ucio. Sa reke tuthome thiini wa Korintho o haria wa mbere 19. Korintho. Kumne maharu tu wanu. 14:21. Yes, we are about to go now. 14:21. Yes. Riga atiriri. Marwa-ini ma watho ni handike atiriri. Marwa-ini ma watho ni handike atiriri. Kirindi giki ni ngakiariria na tunuo twa andu mathiomaga. Ate? Nigocokera rigi hau. Faulu agetari gwa atiriri. Kore korathe. Kore korathe. Ate Ngai akaragiria andu naki hau ni ho ndirenda.
marũa-inĩ ma watho nĩ handĩke atĩrĩrĩ marũa-inĩ ma watho nĩ handĩke atĩrĩrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ ngakĩarĩria na tũnua twa andũ mathiomaga kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gakĩna tũnua twa andũ mathiomaga ndĩkĩarĩrie na mĩromo ya andũ ageni ndĩkĩarĩrie na mĩromo ya andũ ageni ningĩ ona ndeka ũguo rĩ ti atĩ nĩ gĩkanjigua nĩguo mwathani ekuga so koguo atĩrĩ Ngai nĩ kwarathĩtwo atĩ Paulo akĩaria ũhoro wa thiomi rĩ augĩte nĩ kwarathĩtwo andũ nĩ makaragĩrio na thiomi ng'eni it was prophet so thiomi ciarĩ ndathe thĩinĩ wa Isaiah 28 verse 11 and 12 ciarĩ ndathe atĩ andũ nĩ makaragia na thiomi so nĩ ũndũ warĩ mũrathe na koguo hĩndĩ andũ marĩ na thiomi rĩ nĩ gũkinya oro ngirikane nginya Joel nĩ ugĩte ũguo andũ makĩiyũrio na marĩ na thiomi so nĩ ũndũ warĩ mũrathe Isaiah na Joel arũa mathe ũndũ ũyũ no bũrũri nĩgetha tũke haha rĩ he ũndũ ũmwe tũbatiĩ kũmenya na hanĩ ũgũndũ tũthome maandĩko ma mũico nĩgetha tũhoere andũ tondũ mathaa maitũ nĩ mathira tũthome Atumwo 19 nĩgetha tũrĩkie Atumwo 19 na ndũmwe Paulo tondũ kwĩna makĩria benefit 20 ya kũrĩa na thiomi no ndukamake no tũrĩka rĩngĩ hapa tũrĩmĩka bai topic wiki katũrĩkia ũtwarĩre tũhoere andũ Atumwo 19 iyo nĩ ndĩarĩkie nayo no kono we hau wĩharĩrie tũhoe twĩtĩkĩrie Ngai ũrĩa areka Atumwo 19 rĩu haha nĩho tũrĩ rĩu 19 verse katũnjĩrie 1 na gwĩkinya atĩrĩrĩ rĩrĩa Apollo arĩ Korintho Paulo arĩkia gũtuĩkanĩria ng'ongo cia mwena wa rũgũrũ agĩkinya Efeso akora arutwo amwe kuo akora arutwo amwe kũu rĩrĩa kuma mũharo igĩrĩ akĩmoria atĩrĩrĩ nĩguo ndĩroria akĩmoria atĩrĩrĩ nĩ mwaheirwo roho mũtheru hĩndĩ ĩrĩa mwetĩkirie nĩguo mũrire nao makĩmwĩra atĩrĩrĩ aca tũtiaheirwo nĩ ahonoku aya nĩ ahonoku morio kĩũria nĩ mwaheirwo roho hĩndĩ ĩrĩa mwetĩkirie makiuga atĩa aca tũtiaheirwo arabu ona kuigua tutigana kuigua kana nĩ kũrĩ roho mũtheru ana tutiuka gwĩkĩra ta kithui orari horo wake arabu agĩcoka akĩmoria atĩrĩrĩ mwakibatithirio na ubatithio rĩ kubatithio rĩ mwabatithio atĩa nao makĩmwĩra atĩrĩrĩ twabatithirio na ubatithio ũrĩa wa Johana nake Paulo akĩmera atĩrĩrĩ ubatithio ũrĩa wa Johana abatithagia andũ naguo warĩ wa kuonania atĩ rogo mũharu ithaa tutigana kũ rĩu na magĩcokia magĩbatithio nake Paulo arĩkia kũmaigĩrĩra moko make atarĩkia weka atĩa kũmaigĩrĩra moko make ametire kĩmaigĩrĩra moko roho mũtheru akĩmaikũrũkĩra maigĩrĩrwo moko roho mũtheru akĩmaikũrũkĩra magĩka atĩa magĩgĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ na makaratha mohoro nĩguo marakona mũndũ maigana nĩkĩ kire haha amaigĩrĩire moko magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ na makĩratha mohoro ameta athiĩ kora andũ ahonoku amũrĩ nĩ mũrĩ mũiyũri nao nĩ mũĩ mati ũhoro ũcio ameta ũkaiga ũtũkoro haha amaigĩrĩra moko na ũyũ tiwe wa mbere baruthi ũyũ tũreka nĩ ũndũ wĩ Bibilia-inĩ Atumwo 8 tuone andũ angĩ mahoire makĩiyũrio nĩ roho Atumwo 8 twĩ hau akũiyũrio nĩ roho nĩ ho tũrĩ ndũkamisi haha tafadhali Atumwo 8 mũharo 14 twĩ haha rĩ 14 na rĩrĩa atumwo arĩa marĩ Jerusalem maiguire atĩ andũ a Samaria nĩ metĩkĩtie ũhoro wa Ngai makĩmarekereria Petro na Johana akago nĩ mahunjĩrio nĩ Philip na nĩ mahonoka magĩtũma apostle Peter and John mathiĩ kuo nao makinya harĩo makĩmahoera nĩgetha maheo roho mũtheru maheo kĩ roho mũtheru arabu mamahoera hani hore nĩ gũkorwo ona nginya hĩndĩ ĩyo ndakoretwo aikũrũkĩrĩire mũndũ ona ũmwe wao tiga o kũbatithio mabatithirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ koguo marĩa abatithie no matiĩkĩte atĩa mũharo wa 17 anĩjo he mũndũ ũreyũrio nake agakwaria nĩkĩ na no andũ manyite atĩrĩrĩ kwĩna dimension two aspects of the Holy Spirit the Holy Spirit in you and the Holy Spirit upon you wahonoka you have the Holy Spirit in you but upon you is for service koguo mũndũ wothe mũhonoku ena roho thĩinĩ no hĩndĩ roho oka igũrũ rĩaku oka nĩ tondũ ũtungata yes 17 hau nĩ ho ũhoro rĩ na hĩndĩ ĩyo makĩmaigĩrĩra moko na makĩheo roho mũtheru makĩmaigĩrĩra moko na makĩheo kĩ haya mũhari rekia no 18 hani ho 18 nake Simoni rĩrĩa onire atĩ roho mũtheru nĩ ekũheanwo nĩ ũndũ wa ũrĩa Simoni ũrĩa mchawi akĩona hey yani andũ marĩigĩrĩrwo ũguo onire atĩ nĩ maheanwo amenyire atĩ nĩ maheo meaning maragia na thiomi tondũ andũ othe maigagĩrĩrwo moko makaheo roho maragia na thiomi because that was a sign atĩ nĩ mamũkĩra roho nĩ ũndũ wa ũrĩa atumwo maigagĩrĩra andũ moko akĩenda mahe mbia kiuga atĩrĩrĩ ona rie he hinya ũcio
Tell you kitu. Tell you kitu. Brother get hiro for impartation. Ege connectire na grace yo. Nigenda na keka atia. Tumi ndatoranya na ndomo rahora kuyuri na roho. Oh my god. Nani mageke horo gikiyure na roho. Undatora nderirageria uguo na niyo kaga story kau. No nyende nani kuyuri na homa. No die kigorire. So no odisai oria farothi. Ahothagirwo ni Ngai. Na no wrong for that impartation. Because in the Bible there is impartation of gifts. Fauro kedekera omogete ndirerigeria muno njuka kuri nyue. Nigetha so that I may impact gifts to you. So if there is impartation of gifts, they no impact gifts to you. Keheo tari no heo. No kondo na word of knowledge. No from the tutora no wadie ona yakomenya maundu ure marekate. No kondo na word of prophecy. Sauro dare mona fi. Aikarire kuri ana fi akiadie koratha tao na dare mona fi. So guru du ere wikaraga nayo. Ogikera na ndo marage na thiomi no jiko na thiomi. Ogikera na ndo maraga wajegie kuratha. Ogikera ndo mahayo na gira makahona ni wajegie ugatia. Taruni ngimenya guthikana ona itakunuritwo ri ndakimenyete mbere. Nigutwara na ndo marathikana. Ogo no guthikana. So nigera tori kogo tona group isi ne kesi ka farothi mahoerwo mayurio na roho mahoerwo mayurio na roho gwetika ndo aka muico nigera tori kia atomwo kenda mwari wa 17 mundu ajeri ndiuga ka muico no akiuga ka muico ako tungita tutano nigera okinye Anda kesi ndo ndathikiriria kigo kimenya kwa hutia ndo kiria ni ya kuma to ne ka muico ate kwa heka ka muico ate dio no ishure wakiga ka muico ndo kama ketu ndugokeria tha inyanya ni ndeke sidigetie mugwanja ndo kama ke isi mugwanja ne siga nete ko yuri no ndo bata ndaiga nyingi ndo mugima acha ate tutinde okire na yuri na roho acha ma bada ke mwana mega ndo yuri no thio thire aiko ba isikinya waje kuone ne sajire nyumba karu ho ge ku nyumba ni haya mwari uge theri 17 chapter kenda 17 17 hadiyo ba kuri hadiyo hey na kena nia agethia gitonya nyumba yo akimugirira moko akimwira ati so no menye no rigiro moko ne brother Paul ora to horo athiomi ona kene ko horo ne gathio me aho ne Hanania kegaithĩrio hau neho katona na ni munabii akigaithĩrio maguta meno hakoyo hau neho na kena ni kugaithĩrio na kena ni agithia agitonya nyumba yo na kena ni agithia agitonya nyumba yo akimugirira moko akimwira atiriri Saũlũ mũrũ wa my brother mwathani owe Jesu ucio urakumĩrĩire njĩra iria urokeire niwe wanduma nigetha ucoke kuona anduma nigetha ucoke kuona na uyurwo ni roho mutheru akahinda okau hakigwa nyamu itarieta ngaraco huthu so nigu atumite taro maigana mundu maigana one na yure na roho na mubatithie so go Anania athire akigirira Faũlũ moko nake Faũlũ ri na nikiro na kireganira ki tano aigirirwo moko akiyurio nake akenjukiganira moko ndo makayurio nikio aigirirwo na mwana fiyo wetagwo Anania disciple akianjia kwaria na thiomi na in fact githero Faũlũ akendekera kuri thigwira tiriri inyuothe mwe hari guti mundu aragia na thiomi kugira niwe akona indo muti mundu ni jagina nyingi mundu kumukira no le koigerirwo moko na igirirwo moko ni Anania akanjia kwaria na thiomi na ni uguo na nikio na aragia na thiomi nyingi gukira ndothe tondu aigirirwo ni mundu wa na level yo nayo ya mwiso piu ato mwikomi mwari wa 44 ya mwiso piu ato mwikomi mwari wa 44 na riri Petro akiaragia ciugo icio hau ni onde arikia naho ona kehumbe no nigetha andu metikie niho Faũlũ na riri Petro akiaragia ciugo icio roho mutheru hau niho agĩikurukĩrĩra ongiaragia to ndiraria ruci ni kuhonjia hunjagia niko mataria matarageria nake mataria gwithia atia roho mutheru agĩikurukĩra andu othe aria maiguaga ũhoro roho mutheru wa Ngai agĩikurukĩra aria othe maiguaga ũhoro arafu aya tacoka rĩngĩ sentence iyo ina hinya na rĩrĩ Petro akĩaragia ciugo icio roho mutheru agĩikurukĩra andu othe ti anini othe hau niho ngwendaga hau cokera rĩngĩ to ndarĩkia niĩ ndarĩkia roho mutheru agĩikurukĩra akĩaria ũhoro ũcio roho mutheru agĩikurukĩra kĩ andu othe andũ amwe andu othe arĩa mekaga atĩa maiguaga ũhoro nĩ ũkũiguaga ũhoro
the keyword ni kuigua horo ari othe maigua horo maikurikirio ni roho mutheru maikurikirio magekatia na wandu aria etikia athirito ya aria marwaraga sorry marwaga o acio mokite na Petro makigega muno tondu ati roho mutheru ni aheanagwo agaitiririo andu ririo nao niki nigukorwo nima maiguire magithio mathiomi na magikumagia Ngai. So auga tiriri hindi ya Petro aragia andu makiyurio na roho makiendia kwaria na thiomi agukumagia Ngai aya mai na Petro makiruka riki aya hatu andurire mayurio atia turakigwa magithio matore tothiomire. So no niki tondu maigua gohoro ni kuigua gohoro ni ogwo wiharirie ndenda ndaikisi nda tondena cio haha twitikirie Ngai arakuyuria na roho muthenya omothe kana wikarite thikani kuruga murugamite itikia Ngai arakuyuria na roho muthenya omothe. Forward kile akorina kiwa desire spiritual gift nyoterai iyo cia roho gutiri kindu kigata mundu ranyotera iyo cia roho tondu anyotera keo kia roho nikiukaga wina nyoteo ya kuyurio Ngai endaga nyoteo Ngai endaga nyoteo kandu hindi ya nyoteo yonekana kwi undu hanikaga hindi ya nyoteo yonekaga kwi undu cenjekaga wina nyoteo ni nyoteire kuyurio muthenya ni nyoteire kuyurio ni nyoteire kuria na thiomi Ngai endaga nyoteo kayurio kana yurio Ngai endaga hindi uranyotera ni nyoteire yana nyoteo ro riu Kai wala oh God oh God thank you. Kuna hinya wa Ngai andu ni majie kuyurio thaisi kunirire raigwo kuma maguru nginya moko kwina hinya wajie gucera thini waku jami patatataratatarata rilolo ya shati tatarana no mama mozete na ratira tatatata mama mototo roa jamia patana mazo pakitarama kwendo majie kuna tario zeri wagwa mbere yao shama pata urona tario zeri wagwa mbere yako kwina hinya wage wa haruka ishopia tani mazanda kwendo majie kuna tario screen yoka mbere yao na kwendo ndo majie kuona right now kwenda ndomire obaigwaje kohotha rira nire aseje hari uri rira nire aseje thikeri rira nire aseje right now thais kwenda marahuhi makigwo nginya rira nire aseje kwenda ruhuho rohurutana kwenda ruhuho rohurutana hari uri amukira kuyurio yurio kuma movia je kwani na vyombi jami patata na nombi vasa tarababa yande mamosha takaba no masataria jobaria tandi boza rishopi kanda mazotikaya jomi patamazaya kwenda ruruma githurine thaisi ruhororo ni rosteroro andu makeyuri nazio mikuna doaje kuhanika kwenda ndumaje kuhona kwenda rera rirahonia andu andu magithiumaga kwenda rera rirahonia andu imara baba bosha rishopa kara mama kana wendu kaide yuri na roho kana wenyu baino tulitie muru yuri na roho kana na wikarete yuri ajia koni na azio mirehu shara kana wendi vitare ajia koni na yomi ajia koni na yomi no getauraga ajia koni no tao kukuma mode hede fitaragia andu makeyuri na thiomi foro maigina na moko shapa papa mone ni amoeto moko na iguru ndatabrukia moko makwa kuleo Ngai la shatalala bo shalima bayanda majie kuyuri na hinya mwero majie kuyuri na hinya mwero mozani majie kuyuri na mwaki wa kufafa la shalalala baba shalalala baba rima baba shapaka baba shayuri leo amukira hinya mwero kwenda doma moshia kwenda doino marata heka kwenda doino umadhini wada kwenda motorita na dhina wada na growth na nigutahika marata heka na kiondo siume kwenda kiondo kirauma kwenda kiondo kinahita githuri
laino turaria nikianjia kuma kwina kiurugari kianjia kuma thini waku kwina honio raharoka thikiriria kwina honio maguru manjia kuhoro kwina ndo matarahota guthie manjia guthie kuma riu tando hinya ni uharurukire thini wa nyumba iyo kwina cio irohoka shamima mataka mabosha rima kashia manamo zete karima risho pika parama tamabosha ramamayanda ramisho pakatarama risho pika ramama ndobikete mayanda riasho pakata manamo zete kereba jaima la toba danamoza karabayanda. Receive the power now, receive the power now, receive the power now. Be you know yuri na vyomisi orenda yuri na heosia na hojie koratha yuri na keheo keoge keheo kiomenyi anshiko hayandu makahona kumomothi mwaki ucio yuri tendano wathira kehoge the kira hinyagiria baru ne giathira kwino honio thini wa hera riri kwino honio aya shalala bababo shapababo shiria baga bashamaga nigwa sejia kendo giothe reriragiria miragoyo ne ahinguka miragoyo ne ahinguka miragoyo ne ahinguka kumomuthi bababo shatara babo shariba rimakati bagoshia manana iho icio rendaga ni cia kinyanira iho icio ni cia kinyanira reke Ngai arute wira reke Ngai arute wira reke Ngai arute wira muthenya getondu kuyuria andu nuge getondu kuyuria andu na mwaki uyu nuge getondu kuyuria andu na hinya uyu nuge getondu kuyuria andu ni heho cia roho kwina andu marehingite kwina andu maranyoteire muthenya wa muthi kwina andu marahoteire muthenya wa muthi no mwathani no akinyaniria no mwathani no ahingia hamukira ngumo no hoci hamukira ngumo no hoci mwathani netwagutia nuge ni tandu wa kuhingia nuge tandu wa kuhingia meriria magoro acia andu aya nuge tandu wa gukinyaniria mwathani nuge tandu wa mwaki waka na ndukuhoreka ringi iho ici irakuomite ni cia kuomuka andu marathaga marathe mwathani andu mahoyaga andu manjie kumahoera andu monaga cioneki manjie kuona andu marutaga mabiacara manjie kuruta mwathani andu makaga miako manjie gwaka maundu maria matuikanitio mwathani mahinguke ringi ta muthamaki ni waririkana mwathani mathina marari ku nginya magoro uyu rathire na rero muthamaki ngoro yake ni nene muthi no mihutie no mihonia ruo rwa ngoro ni rwathira thikiriria he mundu wahona thina wa ngoro ruo rwanyitaga ngoro ni rwathira in the name of Jesus Christ in the name of Jesus Christ uririte ni tandu wa nyumba yaku ni tandu wa ciana ciaku Ngai ni aciririkana cihotaga kwaria wega cina miaka migwanja na itiaragia Ngai ni ahutie ciana icio kuma umuthi thiini wa ritwa Jesu Kristo arthritis ni yathira HIV ni ya disappear cancer ni yathira in Jesus mighty name mirimu yothe ya ngoro ni yathira nguruthi ni ya disappear tuma ni yathira minogora igwo gikunyitite kindu kinyitite nginya ngingo yaku nginya rigwo ngingo yaku tari kunogona gete ndumenyaga niki na giukire kiroto-ini tandu hena iroto warotire na ndumenyaga kiria kiahandikire tandu iroto ici ugikora ni roho nginya mumero waku Ngai ni akuririkana kuma umuthi thiini wa ritwa Jesu Kristo ndukorata na andu makwire ndukorota ucokete gicagi ringi ndukorota wi thiini-ini no wagite mbeca ndugucoka guku na giconoko Ngai ni akuririkana in the name of Jesus Christ ndohorie nginya ciana ciaku riu ndohorie nginya mawira maku ndohorie nginya biacara ndatangatha civa ya Ngai ndukumeneka ringi ndukuhinyirika ringi Ngai ugame nawe tandu Ngai ni akwendete no gatu muthamaki niwe kandi ahotanaga aya muthamaki kuma umuthi maundu no macenjia muture no wacenjia na maitha no borwaro na muthamaki mathie na mbere kuiyurio to no wonekana thiini wa ritwa Jesu Kristo hoya na twetikia Amen. Amen. Wow. So, thank you so much. Nĩ ũndũ wa ihinda rĩu na akamwĩria Bridget kũrĩ a segment next. It was such a wonderful show. Na nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno marekĩka thaa ici. Rĩu koguo we thank God. Oh yes. Kenya gwĩkĩria namba ya Reverend hau ndikariganĩrwo na producer no menjĩkĩria screen-inĩ. All right. Okay. Hey. Fadhili gweta kaundu kamwe. Hena mundu thaici maguru maku mahana tari gukua makuite. Na wina thina wa nerves. Na ni ukuriragira Ngai ni tandu muthenya umuthi. Na ni ugwitikitie ati thina ucio ni ukugwetwo.
Ngai nĩ gwa kĩrĩro gĩaku na thĩna ũcio wa nafsi nĩ wathira na magũrũ macio matiga gũthumba rĩngĩ kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa Jesũ Jesu Kristo kĩondo kĩu nĩ gĩathira na Ngai nĩ ũkũhotanĩra. Arabu na thyroid ciao Ngai ahutia kuma ũmũthĩ gũkũ nginya ũrarĩa kĩndũ gĩothe gĩa cukari kũigua tũrenda gũtahĩka na ũndũ ũcio ũkũrehera tarĩ ngai nyingĩ mũno kĩndũ kĩu nĩ gĩathira. Arabu kwĩna andũ marĩ na ngai cia kũrĩ na allergy cia maniũrũ ũrĩgua tarĩ indo cigũkũ maniũrũ-inĩ na nĩ ta wimbo. Arabu nginya mahinda marĩa tũkũhoya gũkĩigua tarĩ mahuti me maitho-inĩ maku. Ngai nĩakũririka, Ngai nĩakũhotanĩra na nĩeka maũndũ mena maũndũ magania na kwĩna ũndũ Ngai areka kuma ũmũthĩ na weterere na tonere kĩroho gĩaku nginya maũndũ maku ma biacara nginya maũndũ maku ma connections na kĩhiko nĩ gwacenjia tondũ Ngai nĩakũririkana. Ngai ũgũbangĩte no abange mũthenya ũmũthĩ nĩ tondũ wa andũ 10 nĩ tondũ wa andũ kĩbaũ nĩgetha macenjie. So mũtũrĩre waku kuma ũmũthĩ nĩ ũkũruta wĩra ũrĩa Ngai ekĩte neka maũndũ mega. Thikĩrĩria na wonire accident ũkĩrigwo mbaru yaku ya mwena wa ũmotho na tondũ hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wahona ũtũra na ruo thĩinĩ wa mwena wa ũmotho tondũ wa accident wonire na nginya ũmũthĩ wĩ haha na nĩ ũrathikĩrĩria. Ngai nĩarikana mbaru icio na nĩ ũkũnyandĩkĩra message kwona mbewe kati ta nĩ tũkarahacia maha mũthenya wa Thursday tondũ ũndũ ũcio nĩ wathira. Ngai nĩakuonekanĩra na Ngai eke maũndũ mega. Ngai mũrathime. Wow, thank you so much. Na banda gwĩkĩrĩra hau ya Reverend kũrĩ we ũkwenda gũtũma offerings amugĩkĩre kĩgongona koguo there you go. Haya tukopa kiwa kimenyithia kimwe nigetha turuge to the next, but before he tukiguite no wega gukuririkania we have an emergency appeal ya kuhe andu irio na deadline njugire ni Monday tuheria andu nginya muthenya wa Monday kiumia giki giukite. Twita Farothi TV ni turakwihoyaga utuikereria tugithie kuhe andu aria hutu irio na koguo no uhuthire namba ĩyo ĩrĩ hau screen-inĩ yaku 0718 4433 0718 kĩrĩa ũgũtũtũmĩra gĩothe gĩgũthiĩ kũgũrĩra ciana kana andu aria hutu nigetha kwambĩrĩria hiki kiumia gĩũku twambĩrĩrie kũmahe na Ngai nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. So far tuhotete kũngania 245 target itu rari 350 koguo ni turabatara 105 koguo ũngĩhutio uge ni ukwenda family cigana ona cione gĩa kũrĩa mũthenya ũmwe gũtukĩra namba ya 0718 4433 ona no ũmĩhũre nigetha ũngĩenda kũria kĩũria ngũciria gũtarĩrio na ũngĩenda na kũrehe gũkũ irio ciothe nyũmũ kana serious na indo iria ingĩ ciothe ihũthĩkaga no ũtwarĩria kũhetũkĩra namba ĩyo na ndina mũndũ ũcio wothe nĩ gũkorwo ũrĩ mwega. Twambe tũigue kĩmenyithia kĩmwe coke tũingĩre thĩinĩ wa ndina mũgeni ngwenda kũ-introducera. Yes, koguo twambe tũigue kĩmenyithia kĩa mũthenya wa Saturday. The Truth Encounter Center CCI Dandora under the stewardship of Reverend Kephas Karanja and Pastor Lucy Karanja in conjunction with Daughters of the Kingdom cordially invites you for a powerful ladies seminar themed A Kingdom Woman. Praise the Lord. This is for every daughter of the kingdom. We are inviting you to a very powerful meeting tagged the Kingdom Woman Seminar. This will be held on the 19th of November 2022 at the Christian Church International CCI Sanctuary Dandora from 10 a.m. all the way to 4 p.m. Ladies, I am really excited to welcome you to the Ladies Conference this year, which will be held on Saturday, the 19th of November. Powerful, anointed women, servants of God, loaded with wisdom and knowledge, will be in the house. We have anointed women that are coming to minister like Dr. Emily from Nakuru. We have Reverend Damaris Kironzo from Makueni. And we have a singer, Rosemary Njagi. They are coming just to bless us and color this event. Remember, this power-packed Kingdom Women's Seminar is wholeheartedly and unconditionally open to all ladies. I welcome you all. Invite a friend to invite a friend. Come ready to learn, to pray, to be edified, and to be imparted. You can't afford to miss this. And remember all about a kingdom woman. God is within her. She will never fail. God will help her at break of day. God bless you, kingdom women, as you purpose to attend. Kingdom women, take it up.
I'm a kingdom woman and I'll be there. I'm a kingdom woman and I'll be there. It will be a kingdom woman moment, for God is within her, she will not fall. Welcome back. Yo tigo kiaria githungu raigwa ndumerio ne ya githungu na aria marakiaria ni maraki understand. Riu tigo furu na kio uhuthire gikuyo. So thank you so much. Thank you guhoka na wanyito horo wa seminar ya muthenya wa Saturday no kuria CCI Dandora. Na ndiamenya kana ndikani kwa heno namba ya mundu ungienda information yothe megie. Do you have a specific number ya ni no mahudhire ya 0712 tuhene getha riri mundu kuona kiurio giothe ri no ahudhire na mbeo 0712 75 94 84 shokera rigi 0712 75 94 84 9484 yeah 0712 75 94 84 yeah ugohora na mbeo ndĩreciria nĩ ũgũkorwo ũkona kĩũrio gĩothe no ũhũre na mbeo nĩgetha ũkĩrarifyĩrwo anything so hũra na mbeo nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩrwo maũndũ mothe ndĩgakorwo live by the way wow kuma rũcinĩ nginya no nĩ wega ũke tondũ he party ĩkĩherio live by the way he party ndĩgakinya maũndũ maingĩ tũmĩharia kĩ live so thank you so much na nĩgetha ngaribishe my brother haha Dangerous Petite nereketia kuingira kuria kwa Kenya Movies Channel. Ukigira kuria kwa Kenya Movies Channel ni kuna thenema yeretwo Dangerous Petite koguo no wigire kuo na in fact wigira kuwa bio subscribe nigetha utiga kuhetukwo ni thenema nyingi iria turathii na mbere na gwikira iyo ni thenema njero pio koguo episode ya mbere niyo iku riu koguo no wigire kuria thini wa link yo ndagutumira hau link yo no umihuthire gukorwo ukiingira kuo na wona waingira link no waingira kuo abo subscribe nigetha ndukahetukagwo ni maundu mothe marathii na mbere kuo na of course ugitigire no werorera episode 1 ya Dangerous Petite no share link yo na arata nigetha uhoro ucio ukorwo uri mwega so karibu sana Mr. Kahura. Thank you very much. Yes. Ndagatha Ngai ndungata cia Ngai it was ihinda roho mutheru wa thamaka kuringana na uria kwendete na no comment maundu kana no njuge maundu meri undu umwe barothi uririe muriu ucio kana ni roho mutheru waragia muriu ucio aragia ati ngwiciria ni kanuthu aguthire agutha kanuthu akiririkanio maundu utungata akoragwo naguo no ti roho mutheru watungata thiini wake tondu nikio igua ni mundu mwitikia ni ore witikitie gwitikia ni kuga ati ni kumbura Kristo thiini waku ukamumbura uteguconoka ati ni akuhonoketie na manaroho ati we wi murumiriri wake koguo uria no tuge atiriri ni kuririkana ririkana haririkana ati tuga atiriri ndorire kiuria kiu kiguteithĩria hanini iheo citunyanagwo mundu aragia na thiomi na ngĩgona yakwaria na thiomi na mundu warathaga ona ngĩgona warathaga kwanja tahe murata wako agũire arathage mũrĩu acemanagia na gwĩta marĩtwa maku na nĩ mũrĩu kwanja oratiga ũguo na kugwĩta mũndũ ndikwenda kũmũgweta rĩtwa tondu njamehanda na kumareka ati no ti mũhonoku no hindi ahonokire rĩrĩa gĩcoka ningĩ gĩcoka kana ta coka na thutha kĩo gĩgũcoka nĩ kĩritũ mũno thaa ici kwanja kĩritũ mũno thaa ici so koguo anjirie kwaria maũndũ akahe na no na more ukire atiga uguo anyuite bangi no aragia maundu mama nagakwira tondu the gift of God are without repentance ngai ngekuhe kio na gucokagira na hau ni hothe no korogwo aikware muna fi ona uguo no tuhingize to no kuratha na nikiona nginya andu marugama no rego kwa ngoma ni matungata na ihiro icio ni undu ki tondu we ni wagaruka tingai wagaruka na hau no andu moranagirwo so it was very powerful and I thank God ni undu wa session hiyo igi roho mutheru na njuge ati ni waturirikania uhoro wigie kwaria na thiomi na uguo kwirete barothi aya raini ni yoyagwo ukaigua mundu ucio arari raini yake ya kuhuta ni hute nayo no igwo ni thiomi arari nacio no ni huta ni kuhuta muhutu ararira Ngai no araiga ni raini aramwe mwe kanitha-ini tondu menye ngwiciria horo igie kuya raini ria kowi ukoragwo andu cio mako maigirite iguru ria kaigera tondu ti andu othe maheagwo horo igie raini kumigua what happens ti andu othe maheagwo raini kuigua
Umenya kuigua nĩ kĩheo. There is a gift of Yes, interpretation of tongues. yes. Koguo no ngorwo ndĩ hani njaragia na thiomi no ndingĩigua. Yes. Na no ngorwo nĩ njaragia na thiomi no njigue. Na no ngorwo nĩ ndĩ wakario na thiomi barũthi nĩ wa gũtaũra. Na tugaga hey twarire hĩndĩ gũtukiuga ingĩari na thiomi na ngodi mũndũ wĩiguĩte mũno kana ndirĩ mũndũ mũhoi statement ya mbere ĩkorwo ya kwĩyuga. Ira turari na kahura handu nä tå ragerire kä rabu hau nä tå ramba tå rakunda no rä uri urataå batie å korwo na å gä maå ndå magä ta macio rä ndakama expose må ingä-inä tondå rä ngä nokorwo må ndå å cio ciana ciake ci hau kä må ndå å cio nä ambetwo kwarä ibada nä rona he handå wä yugire nä getha ndå kanä uge Sunday rä hoya makä ria na wä re mwathani ebutie ngoro na ngå cio nä kä taheagwo andå othe ya kå igua ndäheagwo andå ingä by the way ĩheagwo chosen tondũ ũmenya andũ acio no mahũrithane no matũre kanitha na no matũre kĩhonoko mũndũ angĩigua atũre kuona mũndũ no ndaiguire ũhoro wake naguo rĩ nĩkĩo igua atĩ ĩheagwo andũ arĩa rĩrĩ me ngoro njarie kuo karehe kĩhũthanio atĩ nĩ gũthiaga ũguo na nĩkĩo yumagwo andũ aingĩ tondũ ũmenye mũndũ ũcio rĩrĩa ũrĩa ũheagwo rĩ agĩrĩirwo amĩigua rĩ agũthaithanĩrĩre tondũ nĩkĩo hetwo kĩheo kĩu angĩigwo nĩ ũrĩte raini ambe gũthiĩ kwĩ roho mũtheru nĩgetha wambe wĩtĩkĩrĩke na nĩgetha igongona tuge nĩ Sunday tuge nĩ mũini tondũ menye ngoma hiũkaga kũrĩ macini na hiũkaga kũrĩ praise and worship tuge praise and worship nĩ arahonoko kwĩtũ hwai aragera njĩra ya kando roho oka nake ũrĩa aigua ũmenye ndagĩrĩirwo nĩ kwamba kũingata ũcio agĩrĩirwo nĩ kũmathaithanĩrĩra nĩgetha ndungata ya Ngai ĩkĩrũgama harĩa rĩ igongona rĩu rĩtĩkĩrĩke na nĩgetha roho mũtheru ahote gũthamaka thĩinĩ wa kĩndũ kĩrĩkũ nĩkĩo ĩheagwo the chosen ĩheagwo andũ amwe amũre arĩa maiguaga na ndĩheagwo mũndũ ta intercessor nĩma nĩ hinya mũno ndikuga hau atĩ ndĩheagwo intercessor tondũ nokorwo no mene nĩ kĩheo nĩguo ndauga atĩrĩrĩ nake ũrĩa waheo rĩ nake no nginya akorwo mũhoi tondũ arĩ no mena mũthaithanĩrĩri tondũ ũngĩigua raini ya akagũtarĩ hani he tofauti ya intercessors na give the interpretation of tongues. You can be an intercessor but you're not an interpreter. But can you be an interpreter and you're not an intercessor? Yes, because it's a gift. Intercessor is another office on its own. Rĩu waigua koguo no baruthi no korwo haha nĩ ataũra thiomi not intercessor. Wĩra wa gũtaũra thiomi rĩ is the prophecy is for three things: edification of the church, comforting the church. Tofauti thĩna ũrĩa koragwo nĩ rĩrĩ kĩrĩa andũ moga ndingĩheana ndũmĩrĩri ya bũrũri ĩyo tiro that's not prophecy. Prophecy is specifically for the church. That's a word of wisdom. Word of wisdom nĩ yaragia maũndũ marĩa maũka igũrũ rĩ bũrũri. That's not prophecy. Tondũ prophecy is specifically for the church. Na kĩrĩa gĩatũma kũgĩe na interpreter rĩ nĩgetha kanitha wakĩke. Because kwĩna monake intercessor no gũtuĩka atĩrĩrĩ Ngai nĩ igũrũ rĩ kanitha kwĩna ũndũ fulani Ngai agwĩka. Intercessors manyite ndũmĩrĩri ĩyo manji kũmĩhoera. Koguo not necessarily mũndũ akorwo na intercessor. No korwo he is gifted in interpretation of tongues but not an intercessor. No korwo nĩ ara interpreter na nĩ intercessor but no korwo ara interpret na intercessor. Tado intercessor kwa andũ metĩtwo thĩinĩ wa area ku intercede specifically ahoi na taro kanitha nĩ tũrĩ intercessors na nĩ ngoraga taro he andũ matoro athimũ na intercessors kanitha-inĩ na kwĩ andũ ataũri na intercessors yehere mũno no ndũmĩrĩri heano ya kanitha rĩ intercessors rĩ tũmĩrwo wa Kristo ritho kĩrĩa rĩona rĩ kanua karie guoko tuge nĩ maĩ maya ritho nĩ rĩona maĩ me haha guoko kwoe kũne kanua kanyue so ũyũ waria rĩ nĩ tuge nĩ maitho ma kanitha nĩo nĩ kanitha o nake nĩ iguĩra kanitha to nĩ akati ahe kanitha ũrĩa ũngĩ wa gũthira kanitha thiĩrĩ no tondũ gwĩtũka Ngai nĩarĩ ntoga kanitha kwĩ pira cia kanitha o no akorwo nĩ mũinterpreti wa gũinterpreta no ti mũruti no kĩ mũndũ kanitha-inĩ ahetwo wĩra wa kũruta no tondũ tũkorwo haha ũguo baruthi atangatha ũndũ kwĩ andũ mũragi mũndũ ũcio ateithĩrio ha makaneana mbeca no kwĩ andũ matoo mathikagi na mathiĩ maruta na mathiĩ ona mũthenya no ũmwe na thiĩ mathiĩ na mbeca asa no kwĩ andũ nginya matarĩ makombaga niĩ nĩ njũĩ mũtumia tũgĩaka kanitha wakombire 400,000 atũnegere twake roni na niĩ ndajũĩ akomba roni yake atĩa ũcio nĩ mũndũ wĩna mwĩto wa kũheana so no korwo wĩna mwĩto fulani koguo ndũgũ to nginya ũkorwo wĩ intercessor no korwo nĩ kata no kwĩ andũ mainterpretaga na intercessor no kwĩ andũ ũkorwo kĩu nĩ kĩheo kĩu wĩna kĩo hena intercessors kanitha koguo maiguĩrwo nĩ ũrĩa intercessor mabatiĩ moe mahoere kĩcio anyway kiumia gĩũkĩte mbere nĩguo tũgacokia ciũria ciothe kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo tũgacokia kiumia gĩũkĩte actually next week gũtirĩ topic tũgacokia ciũria koguo harĩrĩria ciũria ciothe nĩcio tũgakorwo tũgĩcokia mũthenya ũcio so kaora karibu Yes, mũirori wa Baruthi wa Thayũ TV ngeithie mũrori wa Baruthi wa Thayũ TV
arĩa me rũcinĩ, arĩa me thaa 8 na arĩa me hwainĩ, arĩa me ũtukũ. Ndĩmũgeithio harĩ hothe mũratwĩrorera. Njĩtagwo Fred Kahũra, God Director wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited. Ngagatha Ngai na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa marĩa heanĩte mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ona gũkũ gwa Barũthi wa Thao TV. Ngũcokeria ngatho Barũthi ũramwe na ndungata ya Ngai Reverend Kefas nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrĩka tondũ to nginya koguo ngakĩgatha Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Yes. Nĩ twarĩ na gĩathĩ nĩ ũndũ wa Saturday nĩ weroka. Yes. Ndĩramenya wĩna mohoro ma hinahi. Wa mbere nĩ kwamba gũcokeria aigithia othe ngatho arĩa othe manaigithia na kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited tondũ tiga nĩ inyuĩ tũtingĩrĩ ũguo tũhana. Ngai wa mwatũra mũrathimĩte, atũra mwĩkĩte wega, atũra mũramire mĩhaka na mũtikanage nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũigithia hamwe na ithuĩ. Na mũndũ egũtonya gwa kĩrathimo nake egwatagĩra kĩrathimo. Koguo kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũmaga thutha nĩ kĩha kĩrotũrania hamwe na inyuĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ũndũ ũcio wa gũtũra mũigithĩtie hamwe na ithuĩ. Na tondũ ndaiga ũguo nĩ ũndũ wa kĩbarũthi tondũ ndakũrire nĩ hĩndĩ twaingĩra mwaka wa gatatũ na umenye andũ mekũingĩra level ĩngĩ, umenye ona bara cikoragwo cinjerũ. The moment wa haicio ngathĩ nĩ Ngai kana the moment wa Ngai elevate from this level to another level, ukamenya ko kũrĩa ararwaga na mathanwa, kũrĩa ararwaga na bulldozer. Koguo nĩ twĩharĩrĩirie igũrũ rĩgiĩ kuma mwaka wa gatatũ na twĩ na maũndũ maingĩ mũno tũharĩrĩirie aigithia aitũ othe na makĩria mothe nĩ kũmahoera atĩ tarũ arĩa maratũma tukuga tarũ arĩa marateithania ũhoro wĩgiĩ ng'aragu rĩ tukuga kwao gũtihũtĩtwo. Otoguo Reverend Ruga rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ nake mũndũ ũcio aigua ng'aragu ya gwĩtwo nĩ kũrĩ mũndũ ũheanaga nĩ ũndũ tondũ nĩ pillar na nĩ kũrĩ mũndũ ũheanaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo experience. Atĩ mũndũ ũcio ndikenda mũndũ akagerera kau nĩ ndĩragereire kana ithuĩ twagereire tondũ ithuĩ twanahũta ithuĩ twanagerera koguo na kana mũndũ ũngĩ akaigua atĩrĩ ng'ania ndarĩ fair ũkauga mũndũ ũcio nĩ erutĩra mũndũ ũcio aheo fair tondũ nake mũndũ ũcio nathiĩ magũrũ kana ũgacemania na mũndũ ũkamũha lift ti kwenda nĩ tondũ wa rĩ ruo rũrĩa wanagerera rĩ ũkaiguĩra mũndũ ndaciga kũringa na nĩ kũrĩ mũndũ ũkĩheanaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo gũkorwo pillar thĩinĩ wa maũndũ macio mothe. No njuge atĩrĩrĩ atĩ ngatho cia mwanya mũno na kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina ndĩ director chairman na kambuni yothe ya Golden Dream turutaga no wĩra mũrĩ a bata mũno na Ngai wa mwatũra mũrathimĩte. Njuge mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ mwarĩirio nyambe njuge arĩa othe maragũrire Amana Gardens ĩrĩa ĩ mwena wa Malindi ĩrĩa hutĩtie barabara gũtirĩ mũndũ thaa ici WhatsApp-inĩ yake ũtakonfirmirwo title. Gũtirĩ mũndũ thaa ici as we talk gũtirĩ mũndũ tena title. Na njuge atĩ ũhoro wĩgiĩ title nĩguo tũkorwo twĩkĩrĩire mũno na title ciao nĩ nyumu na nĩ cici Barũthi nĩ ndĩama nĩ mwena marĩtũ tikamagweta but you can check counter check wone kana. Alright, ici nĩ title cia Amana Gardens Malindi harĩa wahĩtũka Marereni o hau highway-inĩ ci highway-inĩ ngĩaga mũndũ ona kodi moyo othe rĩ ngĩaga mũndũ ngomenya rĩu thĩna wa marĩtwa marĩa meita haha nĩmo ndĩmoĩ woka na gũkũ rĩ ũkora mũndũ gũkũ aretwo rĩtwa we kĩrĩa ũgoka na gũkũ aretwo Nyawira wathi gũkũ rĩ raicira hathi ndikoga aya wana hau ndikoga mũndũ ũmwe no geithio Reverend no geithio nĩ Njambi wa cũcũ ndagithĩka mũno ena ũira mwega ndaona ena ũira mwega o nĩ ũmwe naona title ciake nĩ igĩrĩ koguo ona mũndũ ena broti igĩrĩ amũtagira title ĩmwe wow koguo o nĩ ũmwe. Alright, oi nĩ mũĩ ona kandĩno nĩ ũmĩũĩ ona eno ũyũ nĩ arĩkirie indo ciake juzi ũyũ ona ndiugaga nĩ umagarĩte arĩ o gũkũ ũyũ nake rĩ ti ũratũmire mbeca ciake iria arĩkirie juzi. Good. Wow. No turutite nginya tarĩkĩtie that's the best thing turutite nginya tarĩkĩtie koguo nĩ waya othe title icio nĩ cirathoma na ci marĩtwa-inĩ manyu na ngwĩciria othe rĩ marĩ na title ici koguo kĩrĩa kĩgĩa bata tondũ nĩ ũtũmĩirwo nĩ tũiguire atĩ wana twagũtũmĩra rĩ nĩ woe ihinda rĩaku rĩa gwĩka kĩndũ gĩtagwo thuthuria ũmenye kana title nĩ original tondũ reke ngwĩre haha ti ha wĩtĩkio rĩu Gati go Reverend. Rĩu haha nĩ haindo ciaku. Haindo cia kĩndũ kĩnene no ũtunywo na wĩ mwĩtĩkia. Yes. Ũthiĩ igũrũ no gũkũ thĩ no arĩ. Hasta mũndũ mũno kuno ayu. Ndo ciake kĩrĩ ngitĩre.
tugwe principles ya goko no nginya romanire nacio koguo ri tokuregera taito ri ndukuiga ati Kristo ri akure mutharamire ati ni therie we ni wigirereki waku please uthi uhakikisha kana taito ni yaku na kana taito yo gwirari ni rathoma kure kwa registry mundu ekaga ati wona to gutumira copy yo oya ijukumu mitume kure Kilifi County, that is mwana wa Malindi, weke search ikagwo no search ikagwo kure kwa registrar no gugusainira no gakora akora register ucio gacomani nake ugakora no yoyo akuhore thini wa search iria nego kuhurira muhuri ino niyo siri yake na kuhe search number na kuhe taito irathomatia area irathomatia taito irathomatia na namba irathomatia acoke akurekana mugundo ucio ni freehold na kana mugundo ucio ni absolute ni kuga ati mugundo ucio ndwi na mathina o mothe mundu wi murimo ri na taito yake igukuri ni undu andu aria mari guoya umuthi tukumera undu umwe no uhingithie mugunda waku ona taito iguku it is very very possible aikoro we ni uri guoya indo ciaku cikae kwendio ri taito ti eno twakorikio kunengera ni undu muhuthu muno no uhingithie mugunda uri uwikire caution nginya rio gacoka ku bururi-ini koguo ndugatiroke makano na taito yaku as much as no uhingithie mugunda uriku mugunda ucio ndio mugunda uhingithitio ndwendagio ndio mundu ngihota kwendia tondu process ya kugura mugunda ni ukaba gwika search ona ithuĩ tukigura mugunda twamba gwika search uriku koguo search ikwiraga atiriri ati mugunda ucio ti absolute mugunda ucio wina caution caution niyo ikiritwo ni ng'ania na mugunda iko wina cira wikagirwo caveat na caveat ikagirwo ni high court naita na nikionaga nginya mundu ahurukite uhoro wigie wiru mugunda ugu transfer no nginya uthii kindu gitagwo succession ni kuga umeretwo ni ria mukui ukeretwo ni ria mari muoyo tondu indo ici ni cia andu aria mari muoyo indo ici ni cia andu aria mari muoyo koguo ri maundu mau moko makihanika koguo ni ithenya riaku kana woe kamweke gaka ukorwo gika search yaku na ndimucokerie ngatho tondu ni undu wa gutwitikia gutwihoka na tetu cianyu ni cicio muri nacio thimu ni cianyu koguo ni wigiriki waku nawe ukorwo gika search umenye ati kire twakunengera na no wega ona weke kindu gitagwo green card search ri iko kindu 3,000 it's not that costly, it's between 3,000 and 5,000 ekuheaga history ya mugunda ati mugunda uyu urenderio no ni golden dream ri mararutite ku ing'ania na keng'ania arutite ku no eheanaga process no migunda yothe no nginya bina GOK government of Kenya tondu mugunda wothe no wa thirikari uma gwe thirikari ukaingira mundu-ini na green card ni kuonagia history korwo taito yaku ni ari na charge ka charge ni arihirwo kohe mundu akombete na uthire kana thire ucio no arihirwo maundu macio mothe ate gutire ndo no moge kuma na thu kana oge kuma na igoti koguo maundu macio ni mabata muno andu amakoro makimenya na ndimwire ati taito cianyu ni cio icio riu koguo kuri mundu ukire na gathire ri tutikirikana taito haha ri nakorete hiyo mione nigetha wone ni weo tuma balance nikore no maiga acha kwanza nione ndivyo mimi nitume balance so title ndio hiyo moko-ini manyu koguo tumugutuge ati Amana Gardens Malindi Amana Gardens title deed nicio icio na twariki ukorwo tukimurutia title icio kiria twatigaria ni kumutwara mugunda-ini ucio kiria twatigaria ni kumutwara mugunda-ini ucio kihingica kirokire ku muthenya wa Monday twari hatu na baruthi na ona twa mahatwa discuss ile uhoro wigi uhoro ucio one affect no rakiru gitagwo holiday na eka affect ni undu wa inyue turaririe na inyue mugurite thini wa mugunda uyu turamenya andu uhoro wigi kuhoka na kegure uhoro wigi kuhoka ka baruthi tu nduraithio uguo kuhoka kana process bado ndacukira kumenya ni undu mundu akoragwo ethuthuritie nigetha hokere mundu kindu kiu koguo tumuri atiriri ni undu wa undu ucio twambukite capacity ya ndege na tukamirihira na ndakurire and the email we have the email we have irauga ati the nini was cancelled tondu turarigire gukinyia at least capacity ya kuria twambukite which has a penalty not to go kimukuithia which is jikora kuga ni hurting which is tondu utukena taito ri ona ne kuri tukena taito kuria kumutwara mugunda nyingi Dire taito itari hono igwe tondu andu no mari gwiteria site no cie hori nduru tucie hori we don't need to do circles so the no shiromira tondu one ni undu wa to pick ya to season very very irafatara kana season itumite ndege cikorwo cikiaga na number 2 igoro rigi mugwa mori urari kuori
ni ora affect na njira nene muno tondu ona ndo mero macoke kumori 18 ri no igwa kwena interview cirathi na mbere ndoi ndanotire iwanja cia ndege ikoragwo ciebane even a delay of 40 minutes affectaga whole day. Yes. Ko you can imagine mugomo cio rari kuo. Aya ona ngirora ri taru ngirora jambo jene marekeria offer ciao na Malindi gutina offer because already ne jihuru airline yo kire giothe ni kihuru December imeja the prices are crazy ko nona aya ukira ndu me jawa forori o aya maratwiraga marenda guka no matiguka no ria ndege cina goro ti kwenda ni season ni guguthiaga no moke by the maikuruke na ngari ganya vira koguo that means ugithi kwa mugithi tha ici kuona tigiti turi ku ndoni na kumehuragirira oguo koguo tha ici kuona tigiti wa guthie kinya na mugithi ni stress no menye atiriri mugithi wikira irathigire umenye heki mweke no gige muno tondu yuwa ni SGR asa ona gutire gikiaga reke ngwire tondu ni ndanakuo ni hari ya VIP na gitiku gucu ngari kirio straight koguo no ucungire winamite ndio VIP. By the way, instead of fakuti namba. Tukihata gwiko actually me would prefer to tauda uri SGI thiaga mathaa matandatu bathi ni kuya between 8 to 9 hours. Kabothi na bathi. O enjoy kahora. Tondu gitikia bathi ni kuhota gwikurukia na ukome. Kirio thia ukirugamite yo. And the buses are very luxurious. Ile shikurukaga. Mwana wa Malindi. And actually even the site visits that we shall be doing mo December to tukikana kindu gigwitwo bathi. Tondu we cannot control. Because it's not number 2, it's not a do die. Otherwise, most probably site visit no ishokire January. Nigetha oro wa mugomo wa be uri wabe hutha huthe nigetha ginya ndege cionekane. Na ndo mamenya tiriri. Actually to ithuĩ there are so many people makajite site visit kwa cia December. Cia December ngane cio highly affected to na peak season. Niguo na ndiramenya anareke tumere atiriri thiri ya Malindi ne imwe. Ungirora atongoria othe na andu othe taru mundu ni arore mweri wa December kuma umuthi ndege ciothe nginya January 7 arore prices ni ndirarora ngi turore kanto goika Wednesday ndirarora Wednesday Thursday Friday Wednesday Thursday Friday torosa ndara gutikire Wednesday Thursday gutire akora ndege ngiri that 8 mundu umwe and I'm like 3 times ndakenire kuona ati ona nene ya wonaga ne mathia na ndege icio ni ukurikana hili tukanirie na muthuri uragwetagwo muno thirikari ni wengi ahorete hau nginya umuro gwe no etuonaga aya ona ngikurukite he muthuri na akora igithire ni araimire kuria na umune bucine ni akurwagirwo muthuri no khoro igikite kia kuria iala akore Kieni they have invested heavily muno so amarere actually aheshimiwa ingi nio ma invested Malindi politicians ni ingi ma invested kuria Malindi na kiu nikio kiraga mundu atiriri tugaga atiriri ngakona mundu athiete agaka thaka-ini agaka nyumba thaka tukambe kuona githaka bawe urie ni kiona koguo hari undu oyi we otoi yes koguo tuge ati guhoka uti mundu tari civite koguo ri communication ya the next date no tukumeheana once twameera no ahetia namba mbekora utu mabesha kuru sia balance 079 okay aya 29 okay 29 87022 no ndamenya na ndira heme nayo mundu wothe wigithitie na ithuĩ nayo ni nayo yes koguo ri tumere ati it is our wish na but atire ningire ne wega uthie yes o enjoy tondu wana wathi kuura umenye one uthiri ni no blood koguo ri ni wega muno ugathi ukene tondu turi ugu ni undu waki reke ngoro ndo very careful hindi hicio the ugika gura kindu no hinyaru kwiyuma na gwetungumania ni wega riria ugathi kuona kindu kiu ukario hune niki tondu kumatha ni undu umwe kuramata ni undu ungi wa kenya koguo ni wega na ni gikeno gitu tukarianira andu marie andu manyu na ma enjoy kiria maragurire na tiku enjoy tumete ja wa Kristo ni ugikeno kiria gia kuri gikinyanire na gikeno kinyanagira riria wahutia tiri ucio wamenya ati ni ndanyitana na tiri tondu ni kuri andu nginya umuthio maumago thutha ni maundu merirwo kwao ndukage tiri maundu mau matura mari cioho
no ke mundu ucio agetungumania akerutaniria. Let me tell you, no na ndore mago supportaga mostly ne kuigwa mukigo horo ige wa ore support idare mbere idare akere no na ndocio necio ho makoro makiyohorithia see from the father's household and the mother's household, and some of the things mari enjoy automatic doors he favor mari enjoy igore ige kurugama na ndungata taireko tandurabatara ru eko ni rogamaga na ni ukoragwo ipira thini wa kigongona tagikere very kefas ndurabatara kuhorwo horithio kwanyu horo ige kura tiri automatically no waingira tondu riria warogama na ndungata he irathimo akoragwo akuite so ndungirathira mundu horo wigie mugunda aikorwo nduri nikio waragio horo wigie mukugia mugunda although ni kurero marathaga tondu urathi naguo yukaga urathi no riri ni ukinyanagira wega tondu ni ukoragwo samite no ni reverend usamite undu ati gwitu gutiari tiri na riu hete tuyandikitwo thini waku nyandike tiri andu acio nginya ke kirathimo giukanagia na iguru rigi ndungata ukore na kindu. Do you know that Varothi? Kana tu whatever kefas. Okay. Ndukiriria. Eni, ogikoro atiriri, ogikoro tari kanyamuri, ogikoro tari kindu ri, ona urathi urathire ne grace ya kanyamu. Ne grace ya Ngai no kundu gatiriri. To kwaragia riri, to no koe murwaru, nikio atuma ndakira no koe murwaru hore mundu murwaru ahone wage kuhona. No kore murwaru ohore mundu ahone nawe ndurahona eni it is possible. It is possible mohore mundu murwaru nawe murwaru nakahona koguo no korwo utai mugondo no hore mundu utai mugondo agia nawe nduri it is possible. Yes ni gora getiriri reverend we hare ukinyangite tiri uguo ri ni iguaga cama hena korito ni iguaga cama ni iguaga cama riri mundu kuna mundu akirathimo akigia tiri tondu nawe wamenya atiriri wanagiginya na iguri iki kindu gitagwo tiri na nawe kegwatira ri mathina maria wagereire ri nigo ritwa ria kuri andikwo taito-ini ri it was also a process koguo ni muhunjia ni akenaga riria mundu arathimo na ithuĩ tukorwo tũgĩcaria irathimo koguo tuge ati taito ciao cirĩ ready na mundu uria kana amana zilisha plots amana kuna plot inya 4 plots koguo mundu gwitwo Doris hena plot inya itigarite na nĩ 300,000 koguo ngihura namba ĩno ndagwĩkĩra haha ya kahũra nĩ ũgũkorwo ũgĩtarĩrio na nĩ wakĩona taito koguo ndũgũbatara kũũria kana ciĩna taito already taito yake nĩ ready no transfer gwĩkwo oro ũcio ũkorwo nĩ mwega na plot icio nĩ igĩrĩ angĩhota intani haha na harĩ the better. That's good. Ciithe ina taito na no igwa cia highway-inĩ koguo aragũra kĩndũ already kĩ highway-inĩ hũra namba ĩyo ndagwĩkĩrĩra hau nigetha ũhoro ũcio ukorwo ri mwega koguo date ya site visit ni igakorwo kimenyithanio aba wigwatire taito tondu giki nikio kina bata muno makiria andu ingi mana twarwo makona makaga document ino koguo ngiona we nayo bas kuyo tu ni ona ko kage taito tu anona nikio igorera reverend kevasi ndu orakira kindu ndiri andu megwatira taito ri nike ngwire twari horwa testimony iria twamukagira Varothi nikure ndu megutuma na maithori makirira emoji cia kurira huima kumbe undu ni wakinyanira mundu ucio tikwenda reke ngwire tondu thiini wake aruaga na roho wa ndikagia riyo ni taito yandikitwo ritwa riake ege meko moka makauga ona no twetetere site visit no tutikumoiga muno tondu kiria gige bata muno ni document ino tunyitite na document ino ndio nagioriwa muno ino no ta mbeca ici ni mbeca ndio nagio muno koguo ni yaku na koguo na tondu ndiri ritwe ni ritu ni yaku no ngia tutigire ati twakunengera na andu anyu ria muratumite koguo ni wega ona reke tugeterere it's good andu matumane tene ni atuke list yo ready at least one toke bukure you see now the go fata utia toke more be so direct we shall just communicate about the date na yako direct atiriri nirina na rugutiri horwa nani ataenda tondu hau no horo kire thina munene out of capacity ya do 30 to 50 ni andu 18 14 ni andu 18 mara yumiririe na ona taito ici ni makiria taito 60 taito ici ni 67 na mugwanja ni andu 18 although nturakigwa ruwa charges count but tokiugate ka tongikate hakija hau we have no choice koguo once tuamenya date na twabanga kuringana na schedule ya ndege we shall communicate no titles are ready kids tukurekeria hau reverend tuhingire ni togutia mwathani tugucokeria ngatho tondu kahinda kega watunengereria kahinda kagothe muthamaki turito horo wa mithemba ya mahoya ni turathimika
Jehova tuteithie tukorwo muthamaki turi andu ahoi na tuwikinya mwathani maundu mothe andu maragwitikiria ka muthamaki ni nyumba ciao kana na migunda marenda kugura mwathani kana connections marabatara reke wega waku muthamaki maharukire aya matikaga mbeca ciothe marabatara ni ukumahe mwathani ni ugato no igwite na ni hingite ni kinyaniirie na ni utohotanire theini watu Yesu Kristo hoya ona twitikia amen. Thank you so much and God bless you. Wereka tucokerie uria Investor Penina. Okay. Ni mukenu tondu taito yake ihaha. All right. Taito yake ihaha. Wow. Koguo ri na we tutikuga ati ndare yumiretie na yari na mundu wa gutuma koguo we ara tio mo waremi tio mo metaremi niguo andu magire taito na gopu ne receive taito yake ne receive taito yake na gopu kinya kuri andu makwari mako ne ma receive taito ciao sure na thank you muno Miss RK na andu mahande miti by the way mbura ne njuru andu mahande miti nigetha riri tugerie kuhurana na thina we kuo wa climate ithuĩ nĩthuĩ tũngĩtuĩka ambassador a maũndũ macio nĩ tondũ Ngai nĩatũhotithĩtie twĩna platforms koguo please angĩkorwo wĩna kamũgũnda ketie gũikara ũtherio no korwo ndũrahanda irio handa mĩtĩ so ĩrĩa mĩingĩ ũngĩhota na ndĩrakenia tondũ thirikari nĩ ĩretugaga nginya mũndũ wothe ũrahanda mĩtĩ niĩ ndĩigaga thirikari ĩtuĩke ta good conduct wahanda mĩtĩ ta rĩu 1,000 nĩguo ũraheo good conduct koguo kwaga kũhanda mũtĩ actually nĩ ihĩtia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ungiona thina hii kũrĩ andũ magĩtũma matarĩ na good conduct eni ũndũ ũngĩaroiga nawe gĩtuonia harĩa tũgũkĩhanda no andu no nĩ matondũ kwĩ mĩtitũ yatemirwo mĩtĩ we can go and plant tondũ it's possible anyway yes so na gucokeria ngatho baruthi yes nĩ ũndũ wa gutunyita yes ona gutuhoka gutuhokithia tondu mundu wihokithagia aria angi gutuhokithia erori othe abaruthi wa Thau TV ugo na kirathimo kia Ngai kiria utuma thutha ni kiha kirotora iguru riaku and as we celebrate 2 years you are part of us and thank you very much na twina maundu maingi muno tuhariririe erori hamwe na igithia na we shall continue communicating so God bless them na matikana coka moko matheri amen na matikana coka maithanduku riu ni rihoya ritu good na mwagithio no wa Nyambura Nyambura ni mugeithio muthi ni mushirika okay na andu makahinguragia maitho wega tuona ni athia mahoya ma Wednesday ndatiraga miracle service uguo hingurai maitho wega mutigae kuuria mundu mutindaga nake ithe tika tugitumitwo ngeria atwena kahora kana hihi Reverend Julia Trere mundu angioyarairia wa Nyambura alikiaragia wene ati haria tukugaga mundu batabati gwika ati kiria gitari kihinge kiria kihingi iguru ni kihingi guku no wega mamumenye matigano wera-ini barothi wothe hau agweta no wega mahota gwakate no matikimui takuga Ngai ni aria Ngai niwe no kona ndugu ni ambie nginya gucera ndugu ni ambie guceranga ugotondie arauga atia bete no toni uguo we are on loan omenyeru muhota gũthiĩ gũthoria to mũtironeka ta mwena kiria sign nikio wa Nyambura re yubiria comment ya rĩera comment ya nĩgetha kĩrĩa barothi batie ndithembe no ri niki barothi ugaru ni uguo reke oke haha so imwe he mũrata witũ kĩrĩa uguo no rĩu rĩ rĩu makĩigua let me tell you sometimes no ũndũ ũrĩa bani tarĩu andũ a diaspora ingĩ moka nĩ mamuonaga arĩa moka ũndũ wa Kenya nĩ mamũĩ no nĩ diaspora nĩ muonagio moka ati Kenya teigua gaka reverend more tuthiendaga ku expose our good things tondu tondu mikore no na Kenya kwĩna ũici mũingĩ ngithi wa kono wa indo kinya andũ gako no muthoreti na nĩ amũĩ wega tondu gũtungata-inĩ nĩ kĩrĩa tungata no igwe kinya gĩthoko kĩrĩa aiga atĩ kĩa importation Saturday we no maguta uti ũndũ ũngĩhutie maguta koguo reverend ndugatutwĩra mũno it's only that we don't want to reke ngwĩre indo ciothe cia public wĩra wa ngavana koguo rĩ nĩ moyagwo by the way no reverend indo ciothe cia public reke ngwĩre nĩ andũ aingĩ marumia social media nĩkĩ tondũ mareanĩka we kendia kuingira kengwire debate tiana debate yo tondũ reke kuingira tũgũtũmĩrwo nginya basi haha gũgũtiongera ile raha Rosemary pia mimi nilikuwa nadhania kahora hana mtu hizi
Hata kwa jogo itio na mahoya guthie Ngai fasting. nĩ tũrĩ koguo No kodro arĩ fasting. Ono kodro mona ndiare. Ono kodro mona ndiare. Eh. Uga eho taru ni ugenagie muno uga hena wanya bura. Riu kahurugite eho riu mundu to ndeko hoya. Wakahũreho koguo So, please. angĩkorwo arĩ fasting rĩ Renga. Hoera ũndũ. hoera kĩndũ kĩngĩ. Ono kodro mona we ĩtĩkie ho. Ĩni. Maũndũ nĩ maingĩ ũngĩhoera. Mundu ngithi fasting ya. Egwa rĩ wangirĩti tũratiga gũtũkua ũguo tũmũmenyeire ku we ndũrĩ Kenya angĩkorwo wĩ mũndũ mũĩ we ndũrĩ Kenya Akenya othe amba ũtige reverend nĩkũ itwarũraga nake gũtirĩ handũ mũtigaga No reke njuge atiriri ni uthia nake. nginya igũkũ tũrarĩ narĩo kũrĩa banana Yes. nake rũgama akĩgeithia Ĩĩ. andũ katũmendaga atĩa Ona hindi atahingũra kanitha ni arugamire is it. na akigeithia andu Yes. ni mundu wa kamera utekiria atategeria wona kumwonania tondũ kũrĩ maũndũ ma off camera nĩkĩo producer ikara mwona ũrĩa amemereke maikara mwona ũyũ tarĩu producer marĩaga tũrĩ o haha no mũtiramenya tarĩu nona Saturday twetana andũ magoka tondũ kũrĩ maũndũ matakarĩrio kamera-inĩ kũrĩ maũndũ tũkarenga Ĩni. niki ka ora support ya gwakorania muno nĩ mathĩna marĩa marahĩtũkĩra gũkũ ũguo ũkũmuonania acoke ambie kũrumwo mwambie kũgĩa na stress wambie kũmũmĩrĩria ũkũmũmĩrĩria wĩ wiki iyo ngikara thoretio ri na ndĩramona nĩ itire mũndũ ĩno waku niĩ nĩ ndamenyaga ndangĩthũrio ndangĩthorio akĩrĩ wakwa amatakiũĩ no ndangĩthorio na gũthorio no nginya thorio nĩ harĩa arĩmeraga. Let me tell you, ona Reverend kwĩ mũndũ gũikagĩria ũguo kamũhwa tondũ at the age yes ona kũrĩa ona mam nĩ athoragio no harĩa tumĩtĩrĩ me harĩa ũhiki mũgakĩmonera ũhiki yes atĩrĩrĩ maya tũmonie matarĩ ũhiki matarĩ marakonfirm gĩcũĩ nĩkĩ tarĩu kũrĩ mũndũ ũngũmire atĩ ndarĩ ũhiki-inĩ we nĩ Saturday ndoneka ta nĩ ndĩrahikania rĩu tũgwĩka wa na makĩdiscuss atĩ nĩ makuonia handũ ũhiki korwo nĩ athiĩte mũhiki maingĩ mũno marĩa maronanio online no ndekaga wake na mũhiki wake ndwakorwo online mũndũ nĩ okeyonere ndamũmemerekirio ũhiki maũndũ makwa nĩ kũrĩ maũndũ makwa maũndũ maitũ na maũndũ manyu koguo rĩ ũkai akorwo mũrenda kũmuona tondũ nĩ makwa ndihata kũmemerekirio na ningĩ ũmĩhandekagwo ta ya wakinĩ ĩni tondũ wona nĩ matumia maguoko marenda kuona ciana ĩni bona nĩ ciana mũndũ wa wĩra matiganagĩra mona mũndũ wa wĩra kana nĩũmũgũrĩire ngari rĩu ningĩ hau tũkuona wĩ smart tiga ũguo mambe kuga nĩkĩ kahũ ũrekĩraga thuti mũtumia nguo ciake nĩ hinyĩrĩrĩku wona otho ti mahinyagĩrĩria nĩ tũkuone mbica nĩ wakona gũkuone mbica wone matihinyĩrĩria andũ nĩ mamoe nĩ harĩa haigĩrũ Thursday ciũria icio mũkoria kana mũndũ nĩ abatiĩ kuonania mũndũ wake lazima tũgĩcokia ciũria kĩũria kĩu niĩ ngauga woni wakwa ingĩ ona wenyewe rĩ atumia acio no mathiĩ online mũige mũrĩa tũraigĩra haha and this let me tell you this is a private institution yes ona nĩ wakana nginya twakĩre kũ ona wakĩre atĩrĩ diaspora Ukraine agaruia twagaruia diaspora Ukraine iyo mũtiriaga ikore kata cia mũndũ ũtarĩ haha mũrehia ketwario igũtũ ya hogu ready umenye this is a private kĩrĩa yes atirire banyambĩrĩire ndari YouTube ile na channel yake shaingĩra live aroria atĩrĩrĩ ati bona ũyũ ndũkari ũhoro wake tondũ ũyũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ fasting ũyũ mbona wanaficha kwani mkono please tiga wao wenyewe wanajua hatuna wengine yes they know yes it is good to declare no we have declared tano andũ amandikĩrĩirio tonga wao rĩ tũrambĩri kũmoria marutĩte kũrĩa ũcio tereke tũkwĩre ũndũ ũmwe Reverend ningĩ arĩa mandikĩirio tonga wao nĩ mathi makĩonagia nyũmba ĩno nĩyo marandikĩirie marata no mandikĩirio tonga marandikĩria marutire kũ mbeca icio na mũndũ arutĩte wĩra mĩaka 10 koguo mũndũ ndikĩrie tonga wake no tũrandikĩrie tũramuonia rĩ bekũmũkũri okire rĩ nĩ mũrĩcia hagũkane personal asa rĩu tũkambia gũtwarwo nginya rũracio na ũmenye athoni itũ mehaha nĩ marerorera nĩ maraigua kũu nginya twĩthamba haro imwe ona taru ari wega muno misara keri wega muno nĩ mwĩtĩkanĩire atĩ no matienda gũthiĩ kĩrĩa kana hihi nĩ inyuĩ tu tareke kwanja tũkorwo ũndũ funny one thing in common wakona wa barothi they have done as the same subject mathomete kothi ĩmwe mathiĩte cukuru ĩmwe magraduatire mũthenya ũmwe no nyita
Kedie kwa limu no. Aga na tutingikuhenia. Na By the way, na tutiabangite tutiamenyaga. Na mimi tuma ibada ya roho. Tuma ibada ya roho leo kwa. Haya leni ikiria gutoka. Na twekorire oguo. Tonane Thursday to. Nere ni matereba. No rute matwarite ikiro stiganite. Na rute riu wakwa ndamwetire birthday. Ndethiri ndamweterie birthday. No na riu Heka movie kaga clip ndonire Facebook we. Dikani na konire atika kajamba mwiritu mureka ka movie kanini dikani tukanite nako atika mwiritu rathoma meciria ma jamba. Ati jamba oreeciria ri mwiritu agathoma. Ati riu igeciria atiri ati uyu ni akoda ore agwika. Aga niki wakawakiuga atia. Riu akijamba ri negacwa ati akimenya ndi mwirete. Oh ndegwa ni nyendete. Uri watu ikara ho thikiririe meciria. Mado. Ukaigua uria matararia. Vere katokwire. Na me tugaga uigue uria gutarario. Mundu angiaria ri ubati kuigua kiria mundu atararia. Taketu araria. Taketu to congratulate reverend. To ni uri diaspora kuhunja umeke gongora ni kirwamite. Ureke kwira tiriri. No hau no wacorire. Aikoyo ndu wacorire wi sawa. Umeru kigongora ndu ihokeire mundu ungi. No iguo no oya kasata ndikiria uhoro atumia. No ithuere ati amemerekia. Matikihota kwendia migunda riu turatiria tukimakuruhania guku ni riri tiri riu menya haku ni ritana no menya haku ni hega tondu riu ri mwititwo nake ri ni undu wa mugetanirio ha ino ni muini no nyita riu kogu no undu ucio wi hamwe riu ithio tungiuga niki. That's why they have something in common. Muhunjia wetu nduri muhunjia ri no ko tutinge moy na akako ti muini no tutinge moy. Ino by the way andu aingi mamenyeka ni gukorwo meri muraiti-ini. Gukiri ni andu njui me media miaka 20 na ni arataithio na reverend no tumia o matiweka. No ni hau ri. Ndira maoni tofauti ni ndingeitha mutumia wakwa. Ni gutuga ati no na wewe kure. Ndagirite katodo ni ara. Ningire no wewe ginya wi mbere umenye we urorete uhoro wa Vision 2030 that ugakorwo kuhunja wanja wa bururi. Producer ni kiasi. Ariwa ni mambo yangu woi sana na vile nilikuwa nimegoja kahura wake. Wewe mundu ragwetereire. Ora mundu ragwetereire. Nega okoti uguo ri tutirekio tano baireke tuge no mwetekane ri mugeti ngindo yakenda gwika atia. Ana me tobe taru waku online no kureta moi. Online by the way. Wanyabure online no kureta moi. No the me YouTube. Wanyabure ha YouTube ora ke. Taru wanyabure amona. Me ono so YouTube. No kureta moi ni wariku. Eko mu video ni sawa sawa. No rutoko tone sai. No tugatukona atiriri. Tukomukogaga ni dina mu taru gogaga dina mu. Our player part mundo nagia player part nake. Na goko. Player part ni matuhoyagira. Atiriri. No me nego kutoka kana ni sasa sito. No na gitu ni kuri kigongona tore kigongona goka ni thini. Icio ni mau ni icio ni kigongona cito. Ni matuthaithanagirira. Tani waja bure wa mwana uyo. Kaide subscribe to Anyabura wa Barodi. Thank you. No mwana ko hure mwana ga yathira ifu mwana na ku. Yes. Mundu onanie channel ini yake. Barodi umenya mtu wa mwana. Twake na ginya bisa. Bas! Ake nta ginya bisa. Ake mwana ruwa ni uguo. Barodi, hoto tigo tatarege ni uguo. Yes. Ake nta ginya bisa. Yes. Twe mwana waku ri. Toma bisa iki hare kire screen bisa iki. Tutikari rege orocio. Ruo tutikari wa Anyabura. Ndona ginya ngoko mandikite reverend. Ora. Kota mutumia to mahiri tu mana mutumia mwega ma. Si. Aderere. Ndio yokire ko. Na ni athaka ni moragio ginya twi nao. By the way. Yes. Guthorio no nginya mathorio. Until they are menopause. Niki nduko ndimwitikiretie. Ingimenya ti muthaka ko ndathoragio. Haiya ndi moragio muthu thoretio ni igana. Hai ne twika o wiki. No na cogotho ne mukuru. No ukarehaga thina. Eni. Tari muthuri aguteithia ira nyiriri. Aratarirwo riendete mutumia wake na mena miaka 71 na 69 nginya ndaita maithori. Nginya itura ni riui, nginya hunja maheanaga example nake. Ni agira ko ni reportera wiki ati ni mucokote ni menya tutirathie wega. Makeup no makeup ujenjagia. Niguo na nguka cenjia. Na ciuri ici ni ngacokia last day. Ni ubatie kwira muthuri wa kana mutumia o hindi acogotho taru we gacogotho gathi ukira Anyabura enda cogotho no waithira
Yes, you should. Kama ndo wasoko na idea. Ndeko na tareka mubago. Riu ona thina ni amene waithira na waithira ndauma na mehia. Muthuri ndagirirwo. Wan muthuri ndagirirwo. Ko mutumia no hoti gora. Muthuri mutumia no muthuri ndagirirwo. Ndigiro kare ngwe mucia ati uge ni undu wake even gutithikiretio mutumia gucokotha ugithi kwira mutumia aku ni ugusokothetwo ndangitikia tondu we niwe wa gucokotana hau ni ukurehe ngwe no we negi no gukurehera ni nyendaga o wiki akanjani igana mucokothetwo ni ana hago ndiho tuhiukite uguo Moi Avenue kibeste giake ngagitia menyaga ngani ona ni thire mwaka na meri ona twi nake na nginya mundu utuwi na ndige muria ino kwile mundu warutaga wira riri hari hakuhi na Jade Collection duka yari hau mbere riu nani ere ngiwoku mbere hanini na ndare sistire kile kio makirie aya ko gucuicio mwaturire magwo nuko magicokia aya tereke ngwire ni hendi toruta wira hamwe riu nginya no wagi no kurika ni twagire kuruta wira hamwe no wira no murute hamwe reke ngoro twekaga kana ndio tuhuje getoreri na no wira toto rutaga wira sales ri athi yake ra tereke ri twakora duka-ini kandi ni njega muno nigo no gitorere enda tutangeti ka ngurire tondu umenye were mutumia na mutumia matiguranagira na muthuri ni hinya muno riu athi yake ra kairitu mona kandi yo kama ai no no remirora ukomi guthege simairo niguo ni wakora bakunyedia ndathi hare game na stock gaima na kena order twagayanagira tukiinuka twemetaga irimo ina metekari ugo meke tano uguo matai mamenya thiaga uguo kahenia kairitu kwakera kande yaku no ndakurorera ni njega muno tari thwe no tuhote maundu ma ndire Macd na wahuma gika tuhota undu cio ni wenda nginya andu aya nini tugukinyia nderu hau reverend ri Tengo tirera gukuonera iri tukirera ati chumaga. Tumuchumere gwaku. Also reverend, you should know this is the director of Kiria Farudhi wa Thayo, another director. Hey, those turigiceirie. Tukiona kwa president wa Kenya no wada. Nake nikio onaga na bodyguard thutha. Nikio onaga wa mutumia. We. Nikio onaga security thutha wake. We. Tuone Thursday. Ni dainoka. Thank you so much. Ogelo wa ino mega nitumwendete muno na alikuwa fiu nitwa kuraga ngoro maduka make uguo niguo maundu mahana ni bururi ugikura ni bururi ugikura ona taru reverend ni confirm nitwa confirm ni ndona arafu nyugo okuwa tudikirie we have declared taru ashirika othe akwa reverend ni mana muona tumonete hau tutigio timo tauri ne thia nake hau na igwa ngiuga ne thia nake muno ana uga we nake kabisa uko ko ni tasereta gwaku nuko gocera ona ko idinya mo ya strategy ya women taru akwa taru ndendete gupustu ndendete maundu macio umupost taru for example wako no uhubaga na no neke tondu ne gucoka thia thome comments riu ta imagine umupost acoke arumo ona Margaret riu bani akwendete muno na endo wage gucio no kurekera ngai makitikiria kitari no me taru ndungihirwo na roho tari muhonoku Wera brenda da broga si diesi we de saja mo kwa the studio pakirekeria tawarira tukakura ni atumia oigere yala mwirari thank you for pakiria tuarare kimya giukite gayeda god bless you so much asante kogo sadne satani ni agoka ni magoka kono ugo tuturora ni reverend Kauka toka bora ni rai. Hapatire taka ikarego ya kuonania ri ukarengera hau no makarugamira. Ando mundu rena ukoneka tumetikire campaign. Mundu wothe ukorera kada kuona andu itu Saturday twinagia thi kure CCI. Kwa Reverend Kefas CCI ndago tigoka no ne magoka. Tigoka ihureria ni magoka. Na Reverend ni akamagoka mio. Aikono iguaga ngai ndukarigwo. No menye ukikaino ko tamoi ni ndu aginya no ndo agakorwo area ni antene agakorwo iguru ni mukama menya bye bye.
The Truth Encounter Center CCI Dandora, under the stewardship of Reverend Kephas Karanja and Pastor Lucy Karanja, in conjunction with Daughters of the Kingdom, cordially invites you for a powerful ladies seminar themed A Kingdom Woman. Praise the Lord. This is for every daughter of the kingdom. We are inviting you to a very powerful meeting tagged the Kingdom Woman Seminar. This will be held on the 19th of November 2022 at the Christian Church International CCI Sanctuary Dandora from 10 a.m. all the way to 4 p.m. Ladies, I am really excited to welcome you to the Ladies Conference this year, which will be held on Saturday, the 19th of November. Powerful, anointed women, servants of God, loaded with wisdom and knowledge, will be in the house. We have anointed women that are coming to minister, like Dr. Emily from Nakuru. We have Reverend Damaris Kironzo from Makueni, and we have a singer, Rosemary Njagi. They are coming just to bless us and color this event. Remember, this power-packed Kingdom Women's Seminar is wholeheartedly and unconditionally open to all ladies. I welcome you all. Invite a friend to invite a friend. Come ready to learn, to pray, to be edified, and to be imparted. You can't afford to miss this. And remember all about a kingdom woman. God is within her. She will never fail. God will help her at break of day. God bless you, kingdom women, as you purpose to attend. Kingdom women, take it up. I'm a kingdom woman and I will be there. I'm a kingdom woman and I'll be there. It will be a kingdom woman moment, for God is within her. She will not fall. Acha nene nikae poa. Kazi zingine mimi kama siwezi, sitaki. Nimekuchinga na kwambia ni brothers wangu. Sasa mtu hizi discover my brother ajaitwa wale. It's so what? You're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you're gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I hate, I attack.